Ngai we mohini, we mothondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Sela malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda.
nĩguo ndagũtua nĩ ũhinyĩte nĩ ũthondekete ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda ndagwĩta wĩ mũhinyi wa maũndũ wĩ mũthondeki wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ wa rũciinĩ rũrũ nĩ kuona kĩroko gĩkĩ kĩa mũthenya wa kerĩ wa mweri ũyũ wa Dithemba nĩtwakwambararia na twakũnenehia. Ndahoya ũndekere mehia na mawaganu makwa na ũthambie tu na thakame yaku Jesu Kristo na nĩngũthera. Njiguĩra tha nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku na wega waku na ũnene waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩĩtwa rĩaku rĩrombarario na rĩĩtwa rĩaku rĩtũgĩrio, rĩĩtwa rĩaku rĩnenehio nĩ tondũ wa tha ciaku, wa ũtugi waku na wa wĩhokeku waku. Ndahera mehia na mawaganu ma Theophilus online members na Theophilus television members. Ndahera mehia na mawaganu ona ma meciria na mwĩrĩ ũyũ wakwa. Studio ĩno ndaita thakame ya Jesu Kristo ngĩmĩamũra ĩkorwo kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũgoca Ngai, ndakwambararia na ndakũnenehia. Aria na ithuĩ twĩrirĩirie kwarĩrio nĩwe, uga na ithuĩ twĩrirĩirie tũigue uge waku nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩĩtwa rĩaku nĩ inene, rĩrotũra rĩgocetwo na rĩtũre rĩambararĩtio. Ndakũnengera ũtungata ũyũ nĩgetha wĩihũrĩrĩrie kanua gaka gakwa, he ũũgĩ na ũguũrio na ũmenyo, tondũ nĩũcokereirie ita rĩrĩ ndĩmere ũrĩa ũrenda na njuge ũrĩa ũrenda, thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa itũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria na atũgĩrio mũno makĩria nĩ tondũ
wa wega wake na tha ciake no nene wake ritwa riake rirogocwo na ria barario na rinenehio. Ndidakugeithia ruci-ini rwa umuthi ukiri mwega. Ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo rirogocwo na ria barario ni honokete na ni theretio na thakame ya Mwathani witu Jesu Kristo. Na ruci-ini rwa umuthi ndingitigira kuga Jesu Kristo ni Mwathani na muhonokia thiini wa ngoro yakwa. Ni anjikite wega ngamutia na ngamunenehia ni tondu wa ugoci wa ritwa riake na wega wake no nene wake. Karibuni sana thiini wa Kigongona gya Uthingu na Utheru na uhoro wa maritha igiri itukite na dakika 6 tutonye imwe kwa imwe tutegute ihinda thiini wa urutani witu wa muthenya wa umuthi na tukoretwo tukiririria ciigie iroto na cioneki, dreams and vision. Nici tukoretwo tukiririria uhoro wacio na ngakinenehia ritwa ria Ngai na ngagitugiria ritwa ria Ngai ni tondu ni mwega na ni mwihokeku na ni Ngai munene na Ngai uria wagiriire kunenehio, kwambarario na gutugirio ni tondu wa wega wake. Niho turarora tukona atiriri iroto na cioneki, dreams and vision. Nicio turarora tukauga na tukiuga wega ni kindu gitagwo iroto na cioneki, ni kindu gitagwo na njira ingi ni uguurio ukoragwo uheanitwo ni Ngai kuma giti-ini gya uthamaki. Na nikio Ngai arauga thiini wa Deuteronomy 29:29 ona ni ndiagiuka muno riu uguo no cio ndakihurira ndakigeria muno poleni. Ni uguurio iroto ni uguurio Ngai akoragwo aheanite kuma giti-ini kia uthamaki. Sorry ndiganirwo haria cokerithia maathani iri 29 Deuteronomy chapter 29 verse 29. Amukipenda kumbukumbu la Torati sura yake 29. Tasoma tu huo mstari wa 29. Mukipenda Deuteronomy chapter 29 verse 29. Neno lake Mwenyezi Mungu aishie milele lasema hivi: hitho ciothe ni cia Jehova Ngai witu, no riri maundu maria maguranĩirio ni maitu ona ma ciana citu nginya tene na tene, nigetha twikage maundu mothe ma watho uyu. Kitumia lugha ya taifa, lugha ya ni nchi yote, utugire uguo lugha ya mataifa iraiga atiriri. Deuteronomy 29:29 iraiga atiriri: the secret things, underline that word, secret things belong to the Lord our God, but those things which are revealed, maguranĩirio ambayo yamefumbuliwa, ni kama fumbo limefumbuliwa ama tumefafanuliwa, ati the secret things belong to the Lord our God, but those things which are revealed belong to us and to our children forever, and that we may do all the words of this law. Hatire hadu ikoragwo thurite ati New Testament and Old Testament maundu mothe agithogo gutwira yarikirie gutwira ati that we may do all the words of this law. Oyo niguo watho, na nimesomea kwa lugha ya Kiswahili. Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, mbali yaliyofunuliwa ni yetu na watoto wetu milele, ili tuweze kuyafanya kwa maneno yote. Nirudie tena kwa lugha ya Kiswahili kwenye kumbukumbu la Torati sura yake 29 mstari wa 29. Mambo ya siri ni ya Bwana wetu, mbali yaliyofunuliwa ni yetu na watoto wetu milele, ili tuweze kuyafanya maneno yote kwa maneno yote ya sheria hii ni watho. Mwathani arogocwo.
ni watho wa ibuku riri, sheria, law, the book of law, ibuku ria watho, kitabu cha sheria ni watho, na matuini kule tukaroro ule wakararire watho, yule ambaye hakufanya kadri na vile Mungu anavyotaka na vile Mungu anavyosema, huyo naye agaikio kuria mwakini tutigamuiguira tha. Koguo ri iroto na cioneki ni uguurio uheanagwo kuma gite-ini gio thamaki, na ikoragwo njira, it's a way of communication Ngai akimikinyeria andu ake. No tugire Jehova Ngai atwaragiria atuheaga uguurio undu tutingiota guthoma meciria ma Ngai na kiria kingoro-ini ya Ngai, no ria Ngai abangite gwika tutingihota kumenya, ona kiria erekeire guta kurekereria tutingimenya, but tumenyaga through uguurio. Nikio Deuteronomy rigate maundu maria maguuritio ni maito na ciana citu, taru ndiri undu ungi njui, no macio mahithe taru tuko muthi hari undu uria Ngai ekunguragiria na ndaririe maundu maingi muno. No riri maundu macio muthi kunjira ni makunguriria uheagwo uhoro turerirwo in Job chapter 33 from verse 14 kana 13. Turoteri ati atuheaga uhoro ucio nigetha atuhigie tuikare tumenyete tutaukirwo ni mahinda nigetha atugirie na nigetha tukamenya maundu maria mothe Jehova Ngai arenda. Nikio gitumaga Ngai atuhe maundu macio mothe, ndatuheaga ikiwa tu ni mzaha ati ni mchezo tu, la hasha. Maundu macio mothe tuheagwo ni Ngai nigetha atuhe uguurio, na nikio raigua taru ngithoma thini wa Revelation, iyo ni Deuteronomy, Jimmy Kiongo ni gutwandikira thini wa Revelation chapter 1 from verse 1, amukipenda Ufunuo sura yake ni ya kwanza, nitasoma mstari wa kwanza. Maandiko maraiga atiriri ati niguo uguurio, ni revelation, ni ufunuo. Uyu niguo uguurio wa Yesu Kristo, wali uguurio wa Yesu Kristo. Ibuku ria Johana ni uguurio wa Yesu Kristo wa maundu uria aheirwo ni Ngai niguo onie ndungata ciake maundu maria matari hingo matagakinya narua, nake akiutuma na muraika wake akiumenyithia ndungata yake Johana. Yesu Kristo wali uguurio wake akiheo uguurio uyu, ariki kuheo uguurio Yesu Kristo akiunengera muraika nigetha uguuranirio maitho-ini mandu, muraika akiurehe na njira iyo. Nikio urona kumwe wathomo kuigua Johana akauga ati ni kuona ndonire, yari vision. So uyu ni uguurio, nikio ndakwira atiriri nake rote verse 2 uria nake wacokire kuumbura uhoro ucio wa Ngai ona wira wa Yesu Kristo agikiumbura maundu mothe maria onire, because it was a vision. Yari vision ya Johana nikioneki akiurehe matondu through taru ingimwira maundu ucio ndarota tuko wa mothe maria Ngai ekunjaragiria kinjira ingikwira maundu macio mothe ri no harikia kumamenya to ni kuheo nyoni heirwo kiuma kioneki ndatwarwo handu na ndiona twina mundu umwe munene muno thiini wa bururi wa Kenya na mutumia wake handu tuma. So uhoro cingiuka ndi uheane ri kiuma kioneki ndikionire ni uguurio umire he Yesu Kristo anengera no heri muraika wanginyere na njira ya kioneki ndonio ndoyo ndatwarwo handu hau ndathie kuonio ndarikia kuonio ri riu ingimuhe ndingikorwo iri thiri tondu nguguragirio mari thiri ingimuhe already ni ndaurekereria king'ang'a-ini tondu ni uhoro wa kurekererio. Nikio raigua Johana aroiga ni kuona onire, this was a vision. Wathoma ibuku riri riothe ria kuguuririo ugataukirwo ni uguurio imite he Ngai, na nikio raigua ati ni kuguuririo kwa Johana uria wari kimenyi kia maundu ma Ngai.
koguo ni wega utaukirwo nake akaiwa ati gukenari ni uri uguthoma ona aria mekuigwa ciugo iria ciri urathi uyu na makamenyera maundu maria mandikitwo ho amu ihinda ni rikuhiriirie. Riu koguo iroto na cioneki ni ugurio umite hari Ngai na niho turarorire turona atiriri thiini wa mothamaki meri ni kuri kindu gitagwo communication kuramata wi uthamaki ni uriku aria mari uthamaki wa Ngai ti aria mari aria turi thiini wa uthamaki wa Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru uthamaki wa uthingu na utheru na uhoro wa ma ni tuheagwo gurio wa iroto na cioneki na kuri andu marakorirwo makinjuria ati na niki gitumaga tuone o iroto njuru tuonaga iroto njuru niki na ndi uthamaki-ini wa Ngai iroto icio urona njuru ri uronio Ngai agikurehera ogurio thiri ya maundu maria marekika kana maria merekeire gwikika kana maria mabangitwo ni uthamaki wa nduma. Mwathani arotuteithia ni tondu ni mwega na ni mwihokeku. Koguo ri Ngai witũ ni aturirikane na aturwirire na tuike wega ni tondu wa utugi wake na tha ciake no nene wake na nigetha tumwihoke tuikarage njira-ini ciake. Koguo gutiri kindu kiega tariria tondu thutha wa kuhonoka na gukurwo Roho Mutheru arikia kuingira thiini witu ni tubati gukorwo twina roho twina ugurio roho wa ugurio na mundekere ndina kaoma karangie ningi ni karanjokereire uye Ngai ni mwega uria hano muthi tiguo ndirari muthenya wa ira koguo niekite undu ni tondu wa wega wake. Koguo mundekere mani maundu ma guku thi koguo ucio ni ugurio Ngai aheanaga kiroto ni ugurio ukaguuririo maundu maria mari thiri-ini ta maka Ngai agikumenyithia maria mari ngoro-ini yake Ngai agikumenyithia maria mahithe ngoro-ini yake ka kwendete atia. Mwathani arotuteithia tu imagine ukiguuririo maundu maria maroka. Bwana asifiwe na Bwana ainuliwe. Tareke tuthome uhoro ungi haha nigetha wigue tuthome uhoro wa riri mundu uyu waririo ni Ngai wonire kioneki ari wa mbere tandikiriria thiini wa Genesis na ici ciothe ni turandikirwo twehererie ilwa thadi no Jimmy dikana ni kuria main studio ukwaria nao matwehererie ilwa thadi nigetha matwandikire mabuku maria mothe turathoma na thimu iria turathoma ni matwehererie no ya riri ya Reverend Rachel wa kuria lower third ni moi. Koguo Ngai ni mwega na ni mutheru tulio live mundu wa Ngai kuria ndo magaga ehe ati ubati ukorwo kiaririo ni Ngai na kiroto na kioneki wina mega kuma 50 asha kairiria ati Jeremiah tanaingira nda-ini ya nyukwa ni ndakui na ngaguthura. Mwathani arotuteithia. Koguo maandiko makoiga atiriri angikorwo ni waguria hamwe nani thiini wa Genesis niho turi thiini wa Genesis ndiona ni karathi ukururuka thiururuka Ngai witu arotuhe gwitikirika ni tondu wa wega wake na aririe mitambo ino ariwe na aririe riera riri ni tondu ni riake na no uria angienda nario arori ariria ni tondu wa hinya wake no uhoti wake na tha ciake na ritwa riake ni itheru na ni nene. Giteire tucokereria amani yangu iko nyuma Jimmy giteire tugicokereria thiini wa Genesis ni gutwandikira Genesis chapter 2 eketurore haria ekenya verse 18 nigetha wigue mundu wa mbere kuona kioneki Ngai arikia kumumba
Genesis chapter 2 from verse 18. Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa 18. Ningĩ Jehova akiuga atĩrĩ, ti wega mũndũ yaikari arĩ wiki. Nĩngũmũmbĩra mũteithia o ũrĩa maganĩrĩirwo nake. Na arĩa mũtahikĩte na mũtahikanĩtie ndũkagĩe na ihenya. Eterera Ngai akũmbĩre mũndũ ũrĩa mũgũteithia na mũndũ ũrĩa mwaganĩrĩirwo nake. Ndakanabacanie ngoro yaku, ndakanaturithie ngoro yaku. Mũndũ ũrĩa mwaganĩrĩirwo nake, kwaganĩrwo na mũndũ nĩ kũrĩ tha. Mũndũ ũrĩ tha, mũndũ ũrĩ wendo waku wa ma. Mũndũ ũtangĩgwĩka ũru na kũ behind your back. Mũndũ ũkũrora ngoro yaku. Rĩu nĩ ihoya rĩakwa. Ndũgatenyere kũhika na kũhikania. Ke Ngai akũhe kĩrĩa kĩrĩ kĩega. Rĩngĩ we urarĩra ũrenda kuma ũhonokio-inĩ. Nĩ tondũ nĩ hoete mũthuri. Wĩna mĩaka 50, wĩna mĩaka 30, wĩna mĩaka 25, hoete mũthuri na Ngai ndarakũhe. Rĩngĩ hoete mũtumia, mũirĩtu ũrĩa woria, ũkona ta atarĩ mwega. Eterera Ngai akũhe kĩrĩa kĩrĩ kĩega. Mũndũ mwaganĩrĩirwo nake ti mũndũ mũtongu, mũndũ ũrĩ tha, kĩndũ kĩa mbere mũndũ kwendete, mũndũ ũgũgũtĩa, ndangĩgwĩka ũru. Mwathani arotũteithia. Mũndũ ũkũhete gĩtĩo. Nĩ andũ aingĩ marĩ ihiko-inĩ, kendige kuga marĩ ihiko-inĩ, nĩ andũ aingĩ tũrĩ ihiko-inĩ, mũndũ arĩkirie kũmenya nĩ a mess. Nĩ tondũ wa gũtenyera na nĩwagiragio nĩ Ngai ndũiguaga. Mũndũ ũtarĩ ũndũ atangĩgwĩka thĩinĩ wa thĩ tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩmwĩka. Mwathani arotũteithia. Koguo eterera Ngai akũhe mũndũ ũrĩa mwaganĩrĩirwo nake. Mũndũ kwendete nĩ kũrĩ mĩhaka atangĩkĩra. Aca. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ ndangĩgwĩka mũndũ kwendete. Mũrate ndĩna 7,000 haha mũgateithania. Ũguo kana gĩcikia crawl kĩrĩa gĩikaraga mũgũnda ũguo ti ateithia tondũ matiheagwo that chance ya gũteithĩrĩria. Matirĩ uge thĩinĩ wa family. Aca. Koguo eterera Ngai akũhe mũndũ, to mũndũ arĩkagia kũingĩra ũkambia gwĩciria nĩ atĩa ngwĩka, nĩ kuma nguma tondũ wa cianaĩ, gũthiĩ na kwĩ, ngũrora na kwĩ. Na ti ũndũ mũtũraragia na mũtumia ũngĩ, tũraragia nake mũini. Ngeigua ndĩna himizi nilikuwa na himizo. Ngeigua mũndũ ũcio nĩ akirĩte mũno, ngĩmũhũrĩra thimũ, ngĩmũria ng'ania, Kai wakiririe atĩa na wĩku? Kijĩrere akĩrĩra mũno. Rĩu rĩ, kĩndũ kĩu kĩambire kũmũhit. Umenye, as a gospel artist, you are also a minister. Nĩ ũra minister kiugo kĩa Ngai na njĩra ya wĩini. Nĩ wetwo kũndũ ũtanainũka mboka hutia. Nĩ wagũthwo nĩ ihiga rĩa ndigano, divorce yaku na mũthuri waku. Uthia kumĩra ũguo mũtumia no wamba kũmũrĩka, uthia kumĩra andũ aingĩ mona mũtumia nĩwe mũru. Uthia kumĩra ũguo kamba kũgũthwo nĩ ihiga. Rĩu ambire gũkira, kĩnja ndambire gũkira, kũhorera, gwĩka kĩna kĩnja no nyinaga, no ndiendaga kumĩra andũ aingĩ na ndienda to ihiga rĩu nĩ rĩangũthire. Koguo rĩ, eterera ũheo kĩndũ kĩrĩa mwaganĩrĩirwo nakĩo, kĩndũ gĩa bata na kena. Nĩ ũkariganĩrwo ni vile ulivyokaa upweke. Ni wangapi wanaingia kwenye marriage, wanafanya maharusi makubwa. Baada ya siku chache washaachana. Terera Ngai akũhe kĩrĩa kĩrĩ kĩega. Na mũno makĩria kĩrĩa mwaganĩrĩirwo nakĩo. Ngai akũhe rũbaru rũrĩa rũrĩ rwaku. Nĩ ũkũmũhe that chance. Nĩ ũkaheo that chance ya gũtuĩka mũteithia, a helper. Nawe nĩ mũkagĩa na kĩndũ mũraikarania nakĩo mwaganĩrĩirwo. Na kwaganĩrwo ti gũthakara atĩ mũthuri ũcio na mũtumia kana mũthuri ũcio na mũtumia ũcio nĩ maikarĩte wega. Aca, ti ũguo ũngĩciria kana ti ũguo ũngĩona na maitho ma mũndũ. Na rĩrĩ verse 10 tũcokererie thĩinĩ wa iroto na cioneki. Na rĩrĩ,
Jehova Ngai ombire nyamu o yothe ya githaka na tĩri, ona nyamu o yothe ĩrĩa ĩrĩ njoya ya rĩera-inĩ, agĩcoka agĩcitwara ciothe kwĩ mũndũ ũcio nĩguo emenyere ũrĩa egũciĩta. Na rĩrĩ, kĩũmbe o gĩothe gĩa icio irĩ muoyo rĩ, o rĩtwa rĩrĩa mũndũ ũcio agĩtuire rĩu rĩgĩtuĩka rĩtwa rĩakĩo. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga atĩ Ngai arĩkia kũmba nyamũ acitwarĩire mũndũ. Ngai arĩkia gũciũmba acitwarĩire mũndũ nĩgetha mũndũ ũcio acihe marĩtwa. Gaka nĩwe waugire nyenje, Ngai arehire nyenje, mũndũ akĩmĩtua nyenje. Ngai akĩrehe ngi, mũndũ akĩmĩtua ngi. O ũguo nĩguo Ngai aciũmbire na akĩhe mũndũ that authority ya gũtua nyamũ icio. Wona ngui ũkamenya ti Ngai wamĩtire ngui, nĩ mũndũ na akeirwo ngui icio nĩ Ngai. Koguo kiugo gĩkoiga atĩrĩ verse 20, nake mũndũ ũcio agĩtua mahiũ mothe marĩtwa, ona nyamũ iria injoya cia rĩera-inĩ, ona nyamũ ciothe cia gĩthaka. No rĩrĩ, ha ũhoro wa mũndũ rĩ, gũtiakorirwo kwĩna mũmũteithia maganĩrĩirwo nake. Kururĩra kiugo kĩu, ndũkanariganĩrwo nĩ kiugo kĩu. Rĩmwe to mũhaka itũra rĩrĩa wathiĩ gũkorwo kwĩna mũgũteithia kũu na mũndũ ũrĩa maganĩrĩirwo. Mũgũteithia nĩ kuo nĩ mũtumia, mũndũ ũrĩa maganĩrĩirwo nake nĩ kuga nĩ mũndũ mũrũme. Mwathani arotũteithia nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Koguo mũndũ mwaganĩrĩirwo atĩ gũtiakorirwo, te ũhoro wa mũndũ gũtiakorirwo kwĩ mũndũ maganĩrĩirwo nake. Koguo we wĩ hau, ti kuga atĩ tondũ wĩna mĩaka 30 no age kũheo mũndũ ũrĩa mwaganĩrĩirwo nake nĩ Ngai mĩaka-inĩ 30, tondũ rĩngĩ kwaya gũkorwo ti hinda hĩndĩ ĩyo gũtirĩ na mũndũ ũrĩa mwaganĩrĩirwo nake. No rĩu andũ aingĩ magĩtenyeraga makahikania thutha wa thikũ 2 maithori na kĩrĩro na kũgirĩka. Nake Jehova Ngai agĩtũma mũndũ ũcio agwatwo nĩ toro mũnene. Rĩu twĩ haha hegiĩ kĩoneki. Nake Jehova Ngai agĩtũma mũndũ ũcio agwatwo nĩ toro mũnene mũno, agĩgĩkoma mũndũ mũrũme ũcio. Ningĩ akĩmũruta rũbaru rũmwe, agĩcokania nyama hau ruma. Naruo rũbaru rũu Jehova Ngai arutire mũndũ ũcio, akĩrũkũmbania rũgĩtuĩka mũndũ mũka, agĩcoka akĩmũtwara kwĩ mũndũ ũcio. Koguo Ngai nĩomba kĩndũ gĩkĩ, nĩatũma Adam akome toro mũnene mũno. Ngai nĩamũruta rũbaru na nĩagĩcoka akĩmũcokania. Ngai agĩcoka akĩoya mũndũ mũka akĩmũtwara. Kuti kĩndũ kĩega ta gũtwarĩrwo kĩndũ nĩ Ngai. Kũreherwo kĩndũ nĩ Ngai ũguo, kana tiguo yauga. Agĩcoka akĩmũtwara kwĩ mũndũ ũcio. Adamu arĩ ũtoro, Ngai akĩmũtwara. Atwarire Eve kũrĩ Adam. Mwathani arotũteithia. Eterera na wĩhoke Ngai. Nake mũndũ ũcio akiuga atĩrĩ, rĩu Ngai ũyũ nĩwe ihĩndĩ rĩmwe riumĩte mahĩndĩ-inĩ makwa, ona nyama yumĩte nyama-inĩ ya mwĩrĩ wakwa. Nĩ wega etagwo mũndũ mũka tondũ arutirwo thĩinĩ wa mũndũ mũrũme. Tondũ wa ũguo rĩ, mũndũ mũrũme nĩ atigane na ithe na nyina, magwatane na mũndũ na mũka, nao erĩ matuĩke mwĩrĩ ũmwe. Nao acio erĩ, mũndũ na mũka, marĩ njaga na matiiguaga thoni. Koguo niona atwarĩrwo mũndũ mũka ũcio. Mwathani arotũteithia. Koguo toro-inĩ mũritũ nĩguo Ngai arutire wĩra warĩ mũnene mũno. Adam tondũ arĩ toro-inĩ mũritũ rĩ, ũrĩ weyũria oneire kũ?
ati ni nyama cia nyama yakwa. Oneire ku Ngai akiruta wira ucio wothe agitarura nginya he mutumia ucio ritwa akiuga ritagwo mundu muka tondu ni guka okire. Nike mundu andu anja twitagwo andu anja, tutitagwo andu anja niki to tumaga na nja tugatonya thiini wa mucii ucio tukahika ku. Kana mundu muka ni guka tuka. Koguo ari ukiroto-ini toro-ini munene Ngai akimuthinja uguo akimuruta ruvaru. Amenyire atia ni athinjwo kai athinjagwo ni Ngai eroreirie uguo. Yari kioneki. Mwathani arotuteithia kiari kioneki niguo areheirwo. Mwathani atuteithie. Koguo ri niho tu mohoro-ini wa iroto na cioneki ni cia Ngai na andu aingi maragirio na matitaukagwo. Matire mataukwo uria Ngai aragia kana uria Ngai oigaga kana uria Ngai endaga kana uria twiraga. Andu aingi matitaukagirwo. Koguo ari o hau toro-ini muritu niho Ngai amwiguuririe tondu Ngai ndaragia na mundu ate akaria nake kaumira kaonekana ati niĩ ni Ngai aca. Ona akiharurukia hinya wake anaweza teremka akiwa tetemeko, ana shake kila mahali kama vile alivyofanya kwenye mlima wakati wali Mount Sinai, wakati walikuwa na Moses. Thibu no ikuruke kanitha mugima. Koguo ri thiri ni imwe haha gutaukirwo. Koguo tutanamba gutaura iroto iria ciothe urotete ri no nginya twambe tuingire thiini wa urutani nigetha atia tondu hari maundu maingi twagire gutaukirwo, twagire kumenya uria Ngai arenda guturuta. Mwathani arotuteithia ni tondu ni mwega. Koguo ri kiugo kia Ngai mutura muoyo to ni kiugo kiega na ni kiama na nikio giumuthi uyu Ngai witu no araria na no aroiga na no arotutaririe. Koguo haha mundu mukoyo Adamu akimwona tumo hau nigetha utaukirwo ati kuma tene na tene Ngai witu ni aragia. Na nikirona ngina Jacob agithie Canaan no agithie Bethel aragirio no iroto-ini. Mwathani aroto na okira akiuga na tinderu handu haha. Mwathani atuteithie. Koguo ri wihoke na weterere Ngai na wapararie ritwa ria Ngai no nenehie ritwa ria Ngai agithie iketarakinyenera agithie uguo ni hoigire ati onire thiini wa Genesis 28 onire makiambata magikurukaga ndiari live yari kioneki nikio augaga ati nionire gugiuka gutheru akiroka gukira ruci-ini tene akioya ihiga etirire mutwe akirihanda ho ta gitugi agitiriria maguta iguru riake nake agita handu hau Betheli no riri ritwa ria handu hau mbere rietagwo Luzu toni kuona onire kionekini. Koguo nginya thabari iria turathirimwe Ngai ni atwaragiria. Ni atwaragiria through kioneki na iroto-ini ona hari arenda tuthie tukarute wira. Rimwe Ngai no akorĩria ũhoro wa kambuni kana kĩganda maya mothe aramaneana niguo ki Mwathani atuteithie. Koguo ri ni Ngai na ni mwihokeku na ni Ngai mwega na Ngai mutheru na Ngai uria wagĩrĩire kũgocwo na gwĩtigĩrwo. Koguo niguo Ngai arenda tutaukirwo iroto na cioneki ciumaga na kũrĩ Ngai no riria waga gwĩtaũkwo na kũmenya waga gwĩtaũkwo na kwĩmenya tondu aingĩ ni marotaga makaga ni monaga cioneki makaga kindu gitagwo
revelation, ufunuo, andũ aingĩ nĩ ũguũrio mawagaga. Mwathani atũteithie. Koguo kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo tutonye thĩinĩ wa nĩ mwandĩkĩte no mũrathi mũkĩandĩkaga Jimmy wandĩka mabuku macio mothe twathoma nĩgetha matigathi manjũrie atĩ tũgũthomaga mabuku marĩa mothe twathoma. Koguo reke tũingĩre thĩinĩ wa rĩrĩ Mobi warioba nĩguo ndagũtua. No ũkorwo hena mũndũ wĩna kĩũria nginya hau tũkinyĩte ndigathiĩthiĩte na he mũndũ wĩna kĩũria. Thĩinĩ wa Ecclesiastes chapter 5. Ecclesiastes chapter 5. Kwa lugha ya mama Koherethu 5. Kwa lugha ya mataifa ni Ecclesiastes chapter 5. Kwa lugha ya taifa ya nchi yetu ya Kenya ni Koherethu Ecclesiastes Mhubiri. Kama sijakosea na kama nimekosea muniwie radhi, nilikwambia kwamba ni ndaciarirwo ni Agikuyu. Koguo ndũkanandute mahĩtio kĩnegenagia nĩ tondũ wa Gĩthũngũ na Gĩthwaĩri. Wagĩkorwo hau ndacikorwo hau nĩ gũka ciokire nĩ gũka icio nĩ lugha cia gũka Swahili na kĩndũ gĩtagwo Kiingereza, lakini lugha ya mama nilizaliwa nayo. Nikĩoraigua Paul oerire Ngai atĩ wakĩrakara nĩ Isiraeli yarĩ kai wariganĩrwo ona niĩ ndĩ Mũbenjamin, ona Musa nake arĩ Mũlawi. So ona niĩ nĩngenaga na ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũreka nĩ kũnyũmba ndĩ Mũgĩkũyũ na kiugo kĩrĩa kĩa mbere ndacemanirie nakĩo. Mami tugini nĩ agĩa kana ga kairĩtu. Koguo hakusema ati nimepata kasichana katoto kasichana, hakuongea kwa lugha ya Kiswahili. Daugire I have a baby girl. Wow, daigire augire nĩ ndagĩa kana ga kairĩtu. Koguo Gĩkũyũ gĩaingĩrire hĩndĩ ĩyo ka thĩinĩ wa Ecclesiastes nĩho tũrĩ. He mũndũ wĩna kĩũria ndore mũndũ wĩna kĩũria ndikae gũthiĩthiĩte na mũtikambe gũkĩnjũria atĩ thaa ici atĩ kĩroto kĩrĩa ndĩrarotete. Ndenda tuthome kiugo kĩa Ngai about iroto na cioneki nĩgetha kũhetũkĩra ũguũrio ũrĩa Ngai egũkũhe ũtaũkĩrwo nĩ atĩ Ngai arenda kwaria na ũrĩa Ngai arenda kuga. Tũtarua andũ aingĩ nĩ kũrota na nyoka, monaga nyoka makona kĩndũ kĩũru, mona rĩngĩ kwa gũkorwo ng'ombe makona kĩndũ kĩũru, mona rĩngĩ ndĩgũtenyeretio nĩ ngui makona kĩndũ kĩũru. Na Ngai atũheaga iroto ici ndiakwĩra twaragĩrio ti iroto cia kuma gwa Shaitani, ici tũguoyohagia cigatũmakia. Nĩ kũheo ũguũrio, kũheo ũguũrio. Ngai agakwĩra ũkanguonie kĩndũ kĩrĩa gĩkũgiaga. Mwathani arotũteithia. Koguo rĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, tũ iroto-inĩ tũrĩ ũhoro-inĩ wa iroto twathi thĩinĩ wa Ecclesiastes nĩgetha tũtaũkĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ Ngai ombire harĩa akĩamba kũmũgoia na agĩcoka agĩthiĩ toro mũnene nĩgetha Ngai amũrute rĩ. Nĩkĩ kĩratũma iroto imwe ciumaga nakũ? Nĩho tũrenda kũrora ũhoro wa iroto imwe cia mĩhang'o. Nĩ kũrĩ iroto cia mĩhang'o. Haya, Mary Kenya Jurauga, praise God, Mama, I have a question about a dream that I dreamt about myself vomiting a live snake. Please help me understand the meaning. Na niho tauga Mary Kenya Njui twambe tuthome kiugo nĩgetha ũtaũkĩrwo tondũ wĩingĩ wa ũhoro nĩ ũtũmaga mũndũ arote. Noho Ngai nĩ aragia agĩtũguũrĩria na agĩtũhe hitho.
na Ngai oho ni aragieta riu ndakorwo ndagweta mundu akona ni ndarota na manyoka niki giatumire Ngai ere mundu ati na ugie na ugi ta nyamu ya thi niki giatumire Ngai ahuthirie nyamu igire he mundu ati wage uru ta ndutura choki ugie ugi ta nyamu ya thi ta ndutira imandiko macio to tukithomete na inyu haha ihenya mamwe ninyu murinjikagira nigetha twandikirwo hatu mathome ithuothe screen-ini nigetha tuonaga indo imwe Ngai nie huthagira njira Ngai ahuthagira kindu mundu kana undu na ndahoya tu munjigue na roho mutheru mwithini wa roho mutheru wa Ngai mutura muyo nigetha undaukirwo koguo niki giatumire mundu uyu erwo guo ati wage ugie na ugi ta nyamu ya thi erirwo guo niki mundu ucio Ngai ahuthirie nyamu ya thi niki tondu haha thiini kitombe tucoke na hatwathoma haha thiini wa Genesis ino twathoma chapter 2 ri chapter 3 ni arataririo wega uhoro wa nyamu ino ya thi chapter 3 irataririo wega akirona riri nyamu ya thi yari no hinga gukira nyamu oneriko thiini wa nyamu iria ingi cia githaka iria Jehova Ngai ombete nayo ikiuria mundu mukocio atiri Ngai ni igite ati mutikanarie mutu ona umwe muti ona umwe wa mugunda uyu none hau naho ya describe ri uhinga niri uhinga kai werirwo kai mwaki honokire kihonoko kiorimu ati uguo ni twiragwo ni andu kai honokire kihonoko kiorimu tondu kurio na andu matari nyamu ya thi mena uhinga na kuria andu matari nyamu ino ya thi me kindu gitagwo ugi ni andu a ogi muno akugwithagia na njira nini muno andu kamenya ki backslide mwathani arotutaithia ucukagire no wagwire koguo nyamu ici ciothe ni tukwiruta ukoro wacio tumenye atiriri nigetha twaciona tukamenya atiriri na niho twagite ihinda na ngatho Victoria irimu ni atwandikira thiini wa Matthew 10:16 ona wini clear ni atwira atiriri ndamutuma ta ng'ondu gatagati-ini ka njui ni undu ucio giai na ugi ta nyoka na mukorwo muri ahoreri ta ndutura cia uthirirwo nyamu igiri. And I thank God ni tondu ni in the New Testament giakorwo thiini wa Old Testament ni ngiikirio mahiga none haha nyamu ya nwarota na nyoka no haha ni erwo ati yari no hinga haha ni twaguririo horo wa tondu nyamu niri maroho maingi muno thiini wayo haha nyamu ino eno hinga no thiini wa New Testament in the book of Matthew Ngai murathime ni gutwira ati tugie 10:16 twerwo atiriri na no warota na nyamu ino atiriri ndamurekia ta mburi cia kuria kwi njui tondu cio giai na ugi ta nyamu ya thi giai na ugi kwa Kiingereza ni wisdom mugie na ugi ta nyamu ya thi na mucoke mwage uru ta ndutura ti mwage uru ta ndutura Ngai ahuthira nyamu igiri na ni Jesu Kristo wariri haha riri etiria ruto ake 12 Mandiko niguo moiga gwathoma kuma haria Matthew chapter 10 ati etiria ruto ake 12 akimero kai akimahe uhoro uyu ni ndamurekia ta ng'ondu ta mburi kwi njui no kimere no ndimureketie mugathie na we no warota na nyoka kana nyamu ino ya thi na no warota ringi kwa ukorwo ni gutahikora mitahika
haria ni wero yari no hinga in Genesis chapter 3 verse 1 wero yari no hinga. Woka in the book of New Testament Matthew chapter 10 verse 16 ni wero ugie na ugitanya muyathi. Riu tangigia ugi utaukirwo kiroto kiu ndirarotaga atia Ngai eranjiraga atia tondu haha nyamu yathi ahuthika njugi ena ugi tondu ni nyamu ikoragwo na ugi muno ikuonagira kundu kuraya igakurora na ndiribaribaga yaona ihotaga atia gukura mundu na nyamu imenyaga atia to muthenya ungi ndiroragira kanyoni kamenyitite tega kamihihinya haha kaka na gacoke gethiura uguo kanyoni ni kau ni kirwigi igethiura uguo igatiga agatwarithia uguo ngingo igakauna ngingo. Imenyaga ati uyu ikiona mtu inamuuma kisigino. Kisigino ni hapa kaka kitu kenya na kuanga hapa chini inamuuma kisigino. Bali kiona nyamu ya githaka ni menyaga ino gumithiuro. Koguo ri ni warota riki kwe ukoro waona atiriri ni bara winayo riki kwe ukoro no kihuru na mahiga kai mundu ranyandikiri ugo ati ndirunire gikirio mahiga no gwakwa kuimire ndutura 12 pa ndutura Ngai aramwira ati abgatagati-ini kathu icio ciaku ciothe irakuhura agauru nao koro mundu wina thayo ikoro athi handu hangi athierwo ehe ndutura icio ni ngoma. Ngai arotutaithia ndikwira kule gwitu yatwaragwo ni bishop ni ndutura uria yatonyire opa o nyumba igithi kiragera haria dining iguru igeikara hau igithie sitting igeikara ikabire kuingira sitting igeikara giuka dining gicoke githie riko ikiumba he muiritu witu wa wira. Mwathani arotutaithia yarehaga ndumiriri yake thayo koguo nayo nyamu ino ya thi ni warota nayo na ni werugie na ugi ati mugie na ugi nikio nyamu ya thi turaga iroraga thi uguo ona njurio maundu maria mari iguru ndimenyaga turaga iroraga thi uguo na no uthiurugame hari eri na nduramenya iho no ikare hari nyokeri na nduramenya hau. Koguo ri maundu maya ni turabatara kumenya na gutaukirwo nigetha maya mothe nigetha riu kurama ungitaura uhoro waku wamenya situation ini iria wari ukiariria undu-ini ucio. Ndarota ngitenyererio riki nyumiriire kundu kuma na manyoka maingi ni nyoka ni ikaine no hinga na wara mandiko ni mamitaurite iri na wara uhinga na wara na no weno mandiko ni mamitaura niri ugi na riri wimenyagirirai andu ni undu ni makamuneana gwi ciama na mamuhurire thinagogi-ini ciao na iboko iri njaga no igo ha mawonwo andu mumenyererei andu na idio Jesu aragie physical tondu akiri guku thi mumenyererei andu ningi mugatwarwo kuri athani na thamaki ni undu wakwa nigetha mutuike aira kuri ona kuri andu a nduriri. Koguo ri Ngai witu ni mwega na ni mutheru twandikirwo na githungu ni Yolanda Matthew chapter 10 verse 16 behold I send you forth as sheep in the midst of nikare hitha haha uguo karakuniko haha ni gakiria kareke haka nduiru ni gakunike kadandika hai. Matthew chapter 10 verse 16 behold I send you forth as sheep in the midst of wolves. Be ye therefore wise as serpents and harmless as a dove, as doves. Kwanza ni nyingi doves.
mwathani arotũteithia. Koguo Ngai nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ mwagĩrĩru. Koguo rĩ tũcoke harĩa thĩinĩ wa kũherethwo. Koguo rĩrĩa wona ũgĩtenyerio nĩ ng'ombe ũgathiĩ ũkarora ng'ombe ũgathoma ũhoro wa mũnyama ũcio. Tarĩu no wone atĩ ngũrĩagwo nĩ mũrũthi ndatambũrangwo wacoka thĩinĩ wa maandĩko mũrũthi ũngĩcemania na mũndũ ũkona mũrũthi nĩ thũ ya mũndũ tondũ no ũkũmeri no ũkunire rĩmwe tu na magego mayo wakũrũmĩra ũgatũrĩkanĩra na gũkũ ĩgakũraga. Woka thĩinĩ wa kiugo Jesu Kristo nĩwe mũrũthi wa Juda. Nikĩo onaga mũrũthi ũrikong'onaizagwo nĩ nyamũ ya bata ona ĩkoragwo ĩkĩrĩte njogu. Rĩu woka thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ ũkona nyamũ ĩyo nĩ Jesu Kristo. Koguo ngũtenyeretio nĩ mũrũthi woi ndokĩra nĩ kũtenyerio nĩ mũrũthi. Mũrũthi waũrora kĩu maitho ma mũndũ nĩ nyamũ ĩngĩrĩanga mũndũ na ĩthire. Kana thire kũhingũra mũrango ndatũngwo nĩ mũrũthi. Ni kwĩ ũkũrũ rĩngĩ kwĩ ũgũrĩrwo Jesu aragũthagũtha mũrango-inĩ waku arenda gũtonya. Tonya ũthamaki tondũ Jesu aringithanagio na mũrũthi wa nĩkĩo etagwo mũrũthi wa Juda. Mũrũthi wa Juda ũkangoro na watinda mũthenya ũkĩmũinĩra ũguo. Mũrũthi wa Juda ũkangoro. Kana rĩngĩ kwĩ ũkũrũ gũtenyeretio nĩ andũ watenyerio nĩ andũ o rĩmwe kĩmũrũthi kĩaumĩra kĩambia gũtenyeria andũ acio. Rĩu rĩngĩ Jesu arakũra gatagatĩ-inĩ ga thũ ici ciaku ciothe cigũkĩte nĩ ngũciharagania. Nĩ wega gũtaũkĩrwo. Thoma nyamũ ici thoma maũndũ maya. Rĩngĩ ndicũkĩire ndatwarwo nĩ kĩguo andũ makoiga atĩ magerio marĩa megũka kũrĩo nĩ megũji. Ni Yesu ni maji yao yaliyo hai. Mai marĩa marĩ muoyo nĩ Jesu. Ũyũ atĩ kana ũhoro ũcio wa ma nĩguo rĩu koguo tũtigacoke gũcitaũra na ũmũndũ. Turavatara wisdom and knowledge and revelation. Wisdom, knowledge and revelation. Nigetha tũhote gũtaũkĩrwo ũrĩa Ngai aratwĩra na ũrĩa Ngai aratũmenyithia. Nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene. Tarĩu ũngĩrora haha ũguo mũthamaki arotire Farao. Nĩ arota nyamũ mũgwanja hĩnju cikũrĩa nyamũ mũgwanja ndungu ng'ombe ndungu kana noru. Rĩu nĩ arota hau na ndeti ati kũu kwao kwarĩ na nyamũ cia kũrĩithia matiarĩ nacio. Mwathani atũteithie. Koguo nĩkĩo Ngai aratwĩra atĩa arenda tũgarũrũke niĩ nawe. Rĩu tũtige kuoyaga maũndũ mamwe na njĩra ingĩ. Thĩinĩ wa koherethu nĩ hodi ndona Douglas Kariuki Mwathini auga morning mom na mtu akikwambia ati ameota ukiwa umekufa. Niho tũraroraga tũrona atĩ cikoragwo cirĩ two types of death. There is spiritual death, even not two types of death, but number one is spiritual death, number two physical death, financial death. Ũguo nĩguo cithiaga. Mwathani arotũteithie. Koguo rĩ no ũkorwo rĩngĩ Ngai mũndũ ũcio na atĩ ũkuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho. Ũkaroka ũrĩa atĩ nĩ gĩkuũ kĩa mũthemba ũrĩkũ gĩkĩ Ngai aranjĩra. Gũtarĩ ũguũrio ũngĩhiũha kuga ndigũkua na ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo. No rĩngĩ igũrũ rĩa rwariona atĩ mũndũ ũyũ erekeire gũkua gĩkuũ gĩa kĩroho. Koguo nĩ wega kũmathia Ngai. Thĩinĩ wa koherethu 5 nĩ hodi. Koguo dreams twaci describe harĩa tũiga atĩrĩrĩ nĩ revelation, nĩ ũguũrio. Even vision no ũguũrio. Koguo Ngai atũteithie na twĩke maũndũ mega na tuge iroto ciumaga
kũrĩ Ngai. Iroto nacio nĩ ciumaga kũrĩ Ngai. Na nĩ Ngai ũheanaga kenda gũtaru haha Faraũ onaga ng'ombe 7, hĩnju na ng'ombe 7, ndungu kana noru. Mwathani arotũteithia. Koguo macio mothe Ngai araheana nĩgetha tũtaũkĩrwo. Na tukamenya ũndũ ũrĩa ũrona nĩ tuga it's a way of communication. The Trinity kana God himself communicating aratoniithio aratwarĩria through revelation ya dreams and vision ũtũgagĩtaũkĩrwo ũrĩa Ngai arenda. Virginia Njoroge arauga today I dreamt nikiwa kwa bus driver atwikia mutaro akiendaga but hatukumia. Then nikaona nimeambiwa niki sijui nikiambia Turkana County kuokoa na nikajua Turkana County ni kuokoa mama na mtoto. Kiambe ikare ni giragiririo haha thĩ no nginya SMS imwe cingire. Koguo iroto ici ciothe ni Ngai ũratũtarĩria na Ngai ũratwĩra thĩinĩ wa kũherethio ithano cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai. Ni ũndũ gũkuhĩrĩria ho kũigua ndeto ciake nĩ kwega gũkĩra igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ irimũ, tondũ rĩrĩa rĩrutagwo nĩ irimũ tondũ itimenyaga atĩ nĩ ũru ireka. Verse 2. Thĩinĩ wa verse 2 ya Ecclesiastes, tiga kwaria na ihenya ũtambĩte gwĩciria na ndũgetĩkĩrie ngoro yaku ĩhiũhe kuuga ũndũ mbere ya Ngai, tondũ Ngai arĩ igũrũ nowe ũrĩ thĩinĩ. Tondũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyihia ciugo ciaku. Ti twarota tũkahiũha kwaria kalala ndarota na nĩ ndĩronete tata witũ ũguo agĩka ũguo. Mwathani arotũteithia. Ngai aragia na njĩra nyingĩ mũno. Na njĩra nyingĩ mũno. Mwathani arotũteithia. Verse 3. Tondũ ũingĩ wa mĩhang'o ũtũmaga mũndũ arote na ũingĩ wa ndeto wonanagia atĩ nĩ kĩrimũ kĩraria. Rĩrĩa twahiũha kũingĩra thĩinĩ wa iroto na TV gaitũ nĩ gekũhora Jimmy atĩ ũingĩ, tondũ ũingĩ wa mĩhang'o ũtũmaga mũndũ arote na ũingĩ wa ndeto wonanagia atĩ nĩ kĩrimũ kĩraria. Ngai nĩ atũhe ũũgĩ rĩmwe tũgakiraga kũrĩa tũbatiĩ gũkira. Atĩ ũingĩ wa mĩhang'o, andũ aingĩ mena iroto atarĩ iria Ngai arĩtie, nĩ mĩhang'o ya kwao kũrĩa tinda. Mwathani arotũteithia. Eke njuge eke heane na mũirĩtu wĩho arotire class 4 makĩhikania na mwanake mũna ndiakũhe ũndũ wĩho. Mũirĩtu ũcio mũthĩ 32 years na ndarĩ ahika. Nake mwanake ũrĩa endaga mwanake ũcio ndamwendaga, amũregaga biũ na mwanake nĩ ahikanirie. Atĩ ikaraga etereirio ũcio tondũ Ngai amwĩrire ũcio nĩ ũkamũikia, no nĩ mekire ũhiki class 4 nake ũcio nĩ mũthuri wake. Koguo ona thiĩkĩro iroto-inĩ tondũ nĩ arĩkirie kũnyita mũndũ ũcio ekũroto arotaga iroto iria ciothe aheaga cia mũndũ ũcio. Atĩ rĩu mũthenya nyonire mũndũ ũcio oka gwakwa andehera irio andehera kĩ. Mũirĩtu mwanake ũcio acenjetie namba nyingĩ mũno cia thimũ tondũ wa mũirĩtu ũcio kũmũgia na ndoĩ kũrĩa arutaga namba. Mwathani arotũteithia. Arutithagio wĩra mũru. Rĩngĩ athire nginya ngĩti-inĩ kanitha-inĩ wa mwanake ũcio. Mwanake ũcio agĩtua kũingĩra kanitha mena mũtumia wake amũkorire arũgamĩte hau. Ũingĩ wa ũhoro. Nĩ agire ũũgĩ na nĩ agire gũtaũkĩrwo. Na nĩ agire kũmenya. Mwathani atũteithie. Koguo ũingĩ wa mĩhang'o
Meciria maitu Ngai arageria meciria mahuruku ambayo yametulia. Nikirona haria thiini wa Adam, Ngai ndanaruta wira na Adam mĩhang'o-inĩ. Alimtuliza kwanza, Adam akalala. Biblia inasema kwamba yare deep sleep. Kwa hivyo ikukuwa te kuigirira yare deep sleep. Nigetha Ngai akiwira urenda gwika. Koguo ni through toro-ini muritu. Through toro-ini muritu watumire mundu gwitwo Adam Ngai arute wira ucio wothe. Na ithuĩ rĩrĩa twi thĩinĩ wa thĩ, Ngai atwaragĩria, ndatwaragĩria rĩrĩa tũrĩ mĩhang'o-inĩ. Ndatwaragĩria, tarĩu niĩ rĩmwe ndĩ kanitha-inĩ, especially not monthly prayers, but worship experience ĩrĩa twĩrĩga kũgĩa nayo kũrĩa Theophilus Church Githurai 44. Tũrĩ o hau tũikarĩte, ngĩthathaiya Ngai, ngĩhoya Ngai, ngĩthiĩ na harĩa na ngĩcoka ũguo, ndaiguire mwĩrĩ wanoga oro rĩmwe. Ndũrigao nĩ njĩra Ngai akĩenda gũkwarĩria. Ngĩigua ndanoga, ngĩigua ta ndĩrenda kũgwa. Ngĩetha handũ ingĩnyitĩrĩra. Ngĩturia, ngĩikare thĩ, ngĩigua aca. Ngĩturia maru, ngĩigua nĩnogire piũ. Ndoire o pillow. Ngĩmĩara hau kĩgongona-inĩ, ngĩigĩrĩra mũtwe ta Jacob. Hau within ona diani ndigũcia ndani-inĩ seconds 30. Ngĩoywo nĩ, ngĩigua tarĩ maĩ ma njitĩrĩra haha. Na hau no nĩ ndĩkĩgongona-inĩ andũ nĩ kũhoya tondũ ndaiguaga andũ makĩhoya. No hĩndĩ ndaitĩrĩrio tarĩ aici angwĩrĩire haha. Ndahanire ta nderigwo, ngĩhana ta ndatonya toro-ini muritu. Ngĩarĩrio nĩ nginya ndambĩte kũrora karĩ thaa cigana ici, mwĩrĩ wa noga ũguo, na ndikĩrutĩte wĩra mũritũ. Ngĩkoma hau, Ngai akĩnjarĩria, na Bishop Oka ndanjarĩirie. Ndarĩ o hau, Pastor Monike harĩa ndanjarĩirie. Ngĩikara hau, Ngai akĩnjarĩria maũndũ maingĩ mũno. Yarĩ kĩoneki, ndatwarirwo kũndũ kũingĩ mũno. Kũndũ kũingĩ ngĩrotwo kokone maũndũ marĩa ngũkũhithu, kũndũ kũingĩ, na ndarĩkia no thĩ ndaikarire. Koguo rĩrĩa twĩ maũndũ-inĩ maritũ, Ngai rĩmwe nĩ atũmaga tũgaikara thĩ. Na nĩkĩo ngwĩraga nĩ kũrĩ andũ mangĩtonya kanitha, ũguo nĩ mũndũ atonya kanitha. O hau ũguo goka ingĩrĩte thĩinĩ wa gatoro. Ikuo ndĩrauga atĩ andũ makomage kanitha-inĩ. Tondũ harĩ ũndũ ũrĩa Ngai, ũkona mũndũ ainama ũguo, kũrĩa atwarwo nĩ Ngai nowe ũĩ. Koguo rĩ, ũingĩ wa ũhoro, mohoro marĩa watinda ũkĩaria mũthenya nĩ ũkoraga nĩ mambĩrĩria. No mũndũ nĩ arĩ kamemori, ũtukũ nĩ mambagia kwĩruta. Menyerie meciria maku gũthathaiya Ngai, kũnenehia Ngai, kũgoca Ngai. Hallelujah. Koguo wiki wa mĩhang'o nĩ ũtũmaga andũ aingĩ, nĩ ũtũmaga mũndũ arote. Ũgeciria kĩroto kĩu. Koguo nĩ wega kũ differentiate. Ngai nĩkĩo tũrerwo tũgĩe na ũũgĩ. He maandĩko ngwethaga itaramaririkana wega harĩa marĩ ma Danieli. Nĩmo ngũgeragia kũmarora mũno harĩa ndandĩkĩte, nĩgetha tũgĩe na ũũgĩ wa Ngai. Ndĩmandĩkaga rĩmwe gathimũ-inĩ gaka. Ndĩkaga gathimũ-inĩ gaka. Wow, nĩ ndona. Jimmy tanyandĩkĩra Daniel chapter 1 verse 17. Nĩ ndona Ngai arogocwo. Thank you Holy Spirit of the living God. Nĩgetha tũgĩe na ũũgĩ, tũtige gũtuĩka andũ arĩrĩ mataretaũkwo na mataremenya. Mwathani arogocwo.
Nigetha tuigue Daniel chapter 1 verse 17, 18, 19 and 20. Tukwambiria verse 17. Thank you Holy Spirit. Nindashokia ngatho ni tondu wa kunjira. Koguo twina roho wa ugi. Twina roho wa ugi ni kindu gia bata. Ikara no ameandika. Na riri hau horo wa anake acio anari Ngai akimahe ũhoti wa kumenya wega maundu na akimongerera ukuuku wa guthoma maundu mothe ona kugia na ugi nake Danieli akiheo utauku wa kumenya gutaura cioneki cia mithemba yothe ona iroto. Koguo 18 na igatwira atiriri nayo miaka iria muthamaki atwite ya gukamatwara ku nyumba yake thiini ya thirari munene cio wa andu aria mehokeirwo wira wa nyumba ya muthamaki akimatwara hari na Nebukadnezar. Matwarwo rafu na maratwarwo niki ni tondu wa kindu gitagwo ugi. Tuibuku-ini ria Danieli. Nake muthamaki agikiaraniria nao na riri thiini wao othe hationekire mundu ono umwe utarie ta Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Na tondu ucio magithurwo agwikaranagia na muthamaki mamutungatagire. Ni tondu wake. Haya 20. Maandiko makoiga atiriri na gwituika atiri ati maundu mothe maria muthamaki amoragia makonie ugi no menyi maundu ri andu acio magikorwo makirite ago othe ona araguri othe aria mari bururi ucio athamakaga ta maita 10. Ngai arorathima kiugo giake. Nake Danieli agigitura aikarite kuo o nginya mwaka wa mbere uria Kurusu akorirwo athamakite. Ngai arorathima kiugo giake. Niwe no kugeragia kuguuria na nigetha tuigue Daniel chapter 1. Utikindu kiritu na iroto andu mara shiriria Ngai to matiataukirwo kugia na iroto. Ngai akinjaririo aregire gwika niki. Ngai arotuteithia. Daniel chapter 1 iraiga atiriri kuma verse 17. As for these 4 young men, God gave them knowledge, kurulira, a skill in all literature, wisdom, and Daniel had understanding in all visions and dreams. Daniel yehokeirwo undu uyu umwe, understanding. Understanding in all. Tuthoma thini wa Danieli ino 1:17. Nigumiethete muno. Koguo ri kiria Ngai amahete nikio giki ati andu mari na knowledge gatia kiugo kia Ngai muno. Koguo nduitu iroto cirabatarania umenyi, ni irabatarania utaukiru wa maundu mothe, na ni irabatara ugi na tutaukiru icio ciothe iria Ngai ehokeire andu aya. That is Daniel, Shadrach, Meshach and Abednego. No andu aingi mundu ukira ruci-ini arota ndarota ngireherwo nguo
mamito akihumba nguo yuma thaka muno no gaikara wetereire Mwathani arotuteithia. Thindi kwĩrire kwĩ mũndũ ũmwe mũtumia ũmwe tu nĩ arĩ roho wa ũnabii no ũgĩ akawaga. Okire gũtwĩra tũgwĩkaga kĩhiko na ũrĩa warĩ mũnene wa Safaricom na Ngai anjĩra nĩ inyuĩ mũgatũnyitithania. Ngai tũkagĩa na ũgĩ ũcio. Ni ngwenda kũihũrĩrwo nĩ ũgĩ no taũkĩru wa maũndũ ũrĩa Ngai ekire Danieli nigetha ndikanae kuhingika kana kuhitithia kamwe gatutu 16 yatwira 17 uyo ya Danieli na riri hau horo wana kiashi kumenya niyo iyo knowledge umenyi wa maundu nake mongerera okuwa guthoma maundu mothe atimari na skill in all literature okuwa guthoma maundu mothe ugathoma undu ugakira noke ona kumwe ni tuthomaga undu ukehera. Mwathani arotuteithia to Ngai witũ nĩ mũnene na nĩ mũtheru. Ugathoma undu kona undu uyu no uyu ti mwega ukamenya ni kweherera ngweherera uru na njurire uru tondu nyingi tubati gukorwo na okuoku ucio wa guthoma maundu ugataukirwo ni maundu macio mothe na ukamenya uria Ngai ekwendaga gukwira na kugia na ugi wisdom. Nake Danieli akeo utauku ahetwo ni Ngai utauku wa kumenya gutaura cioneki cia mithemba yothe na iroto ni Ngai wamuhete utauku understanding. Koguo ni ndakura no ndungi wa Gikuyu okuoku wa guthoma maundu mothe niyo tumitaga skills okuoku wa guthoma maundu mothe na ndamenya kaundu akiheo utauku understanding utauku no okuoku ndirahota gucita differentiate roho mutheru rogatho. Koguo ndimenya ngiuga okuoku ni ndimenyaga ni skills okuoku na ngiuga utauku ni ndimenyaga ni understanding. Hallelujah. Ngai amurathime na mwike wega. Koguo kanitha wa Ngai tutikae kura ni kwaga gutaukirwo ni githomo giki ni iroto na cioneki tondu andu aingi ona magiragio guthie taru ugakorwo ukiariria atiriri na mundu wakwire ati ukona aragwita ati ni arajita obvious ni ufati gukorwo na okuoku no tauku ugakora ati mundu uyu gwe arajita ni dethi rajita e premature dethi rajita. Mwathani arotuteithia. Koguo ni tufati gukorwo twina ugi wa maundu macio mothe ni tufati gukorwo twina ugi wa maundu macio mothe. Mundu rajuria Salome Nyambura rajuria na ukiota na maziwa ni uturugo tuhoe Ngai atuhe ugi ukamenya atiriri iria niki rigi ndarota ngithamba na iria ndarota nginywa iria ndarota ngikama ndata ngigura iria kuramata uhoro uria ni githorote ume na kioneki na kiroto kiu kana kioneki kia iria ri uhoro uria kuheagwo niki ukamenya iria niki giki Ngai erire Israeli mario Misiri. Ngai no akuonia iria agikuonia iria ritionagwo ni githo na andu acio ng'ombe uria hijite tari no gutire mucio igagwo ng'ombe wa wina kire riki kugukorwo no koguo Israeli nigetha merirwo bururi wa iria na uki maheagwo wira merirwo ndamurathimira urimi tondu miatu nigetha wige miatu tondu baba itu ni arutaga wira ucio tene twarimaga uki na rimwe okaga aibite guku twamurutaga tunyamu tuu ni uria auma
gwika kiria to baba itu nake ni atuthekagia ni athia rimwe kuruta ugi ati ena ekirite ati thogithi guku moko agacoka gekira turatathi cigathi cigatuikania ikaingira rigi gwe ukoro ekirire kofo cigathi cigatuikania ikaingira kuria kofo thiini baba atuthekagia tugathira agoka rigi tukamuruta nyamu icio guku after ni mweru baba itu ni mweru chua agatigwo na twalama tuingi gugu turia theci riu koguo arutaga uki ucio ake nigetha thia karuge mitire yake gwiraga koguo Ngai ni atuhe ugi na atuteithie na aturirikane ni toru ni mwega na ni mutheru koguo uki ucio ni uri thogora ni uri wira wa kuruta turi sawa Jimmy no ni kuna ndio na guku YouTube turi okuo koguo ni turabatarania ki ugi uria umete giteini gio thamaki koguo Israeli meragwo ate ni ndikwenda uguta wanyu nigetha muone asali nigetha muone maziwa muthi murime ng'ombe na muthie mucoke muoe miatu ni uthondeke mwatu ucio na njuki mwethe kuria iri muthie muige nigetha kwetukira uki ucio ni muriendagia mukona gia kuria na gia kunyu kwetukira ni Ngai ni ari preparation mutigeciria ati mwathi bururi wa ciama tondu ringi matinda makihoera thimu cia ndegwa kiama gikike Ngai arurukia kiama nigetha ndie na nyue ku ati Ngai aringe kiama M-Pesa-ini ndomenye oho iria ni rite iria ritiendaga giko no urugire nyeni thuburia-ini na giko na nyeni itiarie no urugire cai thuburia-ini na giko na cai ndwarie no iria ni thu ya cumbi na ni thu ya iria ni thu ya giko koguo oho no waririe uhoro wa iria ukirwo ukeririe uhoro wa utheru tondu iria ni itheru iria ritiendaga muthako koguo ri Ngai ni mwega na ni mutheru koguo nikio twauga Ngai atuhe ugi wa gutaukirwo na wa kumenya maundu ni tondu ni mwega na ni mutheru ukarota undu ugaikara undu ucio utari wahinga utari waikika ukarigagwo Ngai enjaragiria atia Ngai eigaga atia mwathani erotuteithia ni tondu ni mwega na ni mutheru na ni munene na ni mwihokeku na ni Ngai mutheru na Ngai munene na Ngai wagire kugocwo ndikwiraga tugithi kuhingura kanitha wa Naikuru rora besha ile ciothe ndari na ciuria bishop ari nacio twa ndika na bishop ni aririkanaga twarutire 1,000 ni ndi mwandiki muno 1,000 ma 50 uguo ni ibuku riakwa riugaga ni either 1,600 kana 1,700 gatakati-ini ga 6 na 7 hau no ciari exact watwaririe na tugithi uguo ri twanyitirwo ni gatoro to ndakorirwo ndahindio bado ndari umurimo uri ndakorirwo ndarikio tungata riu nigetha tuikuruke Naikuru tuitukari holi ya Naikuru na ni twageretie to twari na ciringi kini 200 twina 200 riu kugo tugikuruka twakinya haria Dalamea tuginyitwo ni toro moru muno bishop akijendare mo bishop ni andore are mo gutwariria ngari aintumaga kanitha ona rigi monthly prayers ugigakora ngari itu irugamite ndukanarigwo niki tukamba wikara hau tugakoma tigo uguo muthenya ungi tukire tugikoma gate-ini itu tugikinya Membli tugikinya turugi tuweza muno twakinya bishop arugamirie uguo ngari ngimwira reke hure thimu tutie kuhura honi twakomire hau koroti kafes wokire tondu nake akihituka uguo nire ngari nja akirigwo tingi ngari rereka haria nja na hindi tururaiguo twakinyire kindu kwa ritha igiri ndi atumia erenda koragwo nao ni eri married scholars koguo rindi ni mathiite na kafes oka hau thainya na kindu na twitoro na tutireigua
ni tukomire koguo ri atukinyitwo ni gatoro akiuga reke tukome ndaramea tugikoma niguo ndarotire ngirota ngiru mundu uria murathi kuri we amukomborithie nyumba no na niwe wikago no ndataririo horo wake nginya uri ekirite ni ndi uhuthira ndokira ndaririo ndu ndi urekondaga haha ngarekonda on audio kana video ngameiga so no muno makire nyendete video tigatha igikoro no matorotoro niguo ngira bishop atendero mundu ucio na tugukorekirite kinyatha kia blue na t-shirt ya hoiti gashu nderirwo nginya kiroto ni t-shirt ya hoiti gashu to ndahetwo ria mbere ngiro ni mundu wigiko muno niguo no kiroto ni kiu ni nderirwo atiriri no igwe ndari o bado thini wa kwigagora kiroho ni nderirwo atiriri nune hau thutha wa kuhura mundu ucio to mundu ucio ndaga kuraga ucio atukomborithagia muoroto wake wari urage bishop uni ndia kwariria kiroto-ini na ria ndonire fiu ni akuraga bishop do irio gifeti tondu ndonire twina ngari moving altar ino itwo we thira mugucia na no ekunyingata na riria atwathire tondu atwitire mukawa-ini wake twathi nigire twikirwo cai ngiwa ni ndikwenda riria nyonirio kiria kinyona arire bishop dararia ndakwaria nake mundu muka hau amweherie gikiehera ari mufore na ngehera ngithie kiambiria gukihoya na guthaitha na gwitaritwa ria Ngai tondu ri hinya ni ho hau kiroto-ini ndairwo no ni tuire tuturia thutha wa ndamugutha ngiro no igu tuire tuturia ngiro tuire turia rona hari na guthathaiya uguo niguo nderirwo koguo niguo ni na meciria makwa ndioi ni uhoro wa ati kuniguoka no igua yari ki da yari I think it was 2017 ni hakiri ciakwa cioereirie atiriri ati ni kanitha-ini ngigeria kwambiriria go train andu ngiaga nani utauku wa kuhoya Ngai kirira hindi turia twari hori ni a Pastor Monica na kaire tukageta go kadogo na kadogo wewe ni urite muno na Joyce tuiture ndari natu na hwa-ini ai mariki ngiambiriria ndikumera no ndambiririe kahora kumathondeka nigetha tonderuo makahu ndimarute kuhunjia na ndimarute uhoro wa guthathaia Ngai no uhoro wigie kuhoya na tukiambiriria mahoya ma hwa-ini Saturday hwa-ini no Ngai witu ni mwega ni mutheru gatagata-ini gacio ri gutiaga matigari ni nyona matigari ma wira ucio no ndio uria Ngai aragia ati ni njerekeire ni gukunengera anake na iritu rumuthi uria ndiamerira magithaitha Ngai kanitha TV-ini makihoya Ngai gatia Ngai ndaikia ritho ndona Kezia Karanja agithaitha Ngai ngera Ngai ni mwega ndona Ruth Kimani na microphone ngera Ngai ni wega tutu ni tutona turia waragia oro watu ndona Apostle George akiarie ndari uguo akahonokero haha mitambo-ini Ngai akamukura muthu ni ndungata ya Ngai ngera Ngai ni wega ndaikia ritho Triza Mushume agifundithia twana twa Sunday school ngara Ngai ni wega wi mwioge kuna wi mutheru ndaikia ritho ngorora Austria ngorora Grace Roman doe kwaria gikuyu arerairwo Rift Valley okore Eldoret tagwitu agithie Israeli erikie turo ugo form 4 aturite na kugarwa gona ni araina na gikuyu nyimbo ciake na cihanjimi tutiereka kuhurira ni araina ni tondu wa wega wake no tugi wake ndarora Apostle Ruben gitau ngera Ngai ni wega ndararagia ndangehotire kuhoithia ithi tumenyeire Ngai Theophilus to ithi tutiwe maundu uhoro deep wa Ngai tumenyeire Ngai guku na ithui tukera Ngai ni wega ni mwihoko tutu ni twana turi waragi uhoro watu
na aingĩ marathathaia Ngai, marahunjia Ngai, marambararia rĩtwa rĩa Ngai, maragoca rĩtwa rĩa Ngai. Ngarora Pastor Lucy kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, ngera Ngai nĩ wega, ndokirie akĩhunjagia. Ũmũthĩ ũmũtuĩte ndungata yaku, mwĩhokeire ciana ona cia mũkinyanga, ndangĩmarukunya, ndangĩmaingata, ona mathuguma kanitha ndangĩmahũra tondũ nĩ mathuguma akamathaitha na wendo mũnene. Ngera Ngai nĩ wega, wĩ wa gũtĩo, wĩ wa kwambarario, wĩ wa kũnenehio, wĩ wa kũgocwo na gwĩtigĩrwo. Ngarora Pastor Irũngũ, ndĩmũroraga ũguo rĩmwe na niĩ ngatheka, nginya ngera Bishop no Irũngũ kweli. Pastor Irũngũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ngera Ngai nĩ wega tondũ tiguo hanaga nĩ tha cia Ngai no tugi wa Ngai. Ngai arogocwo. Nĩkĩo ũraigua ũhoro wa mawĩko, kila mtu atapeana kazi ulioifanya. O mũndũ nĩ agakinyia kĩrĩa ethete anaramata gũkũ thĩ. Koguo rĩ, Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ndeoraga rĩmwe Mrs. ũrĩa mũndũ gwĩtwo Caroline Rohio, Mrs. Otieno, ndĩmũroraga ũguo ngera Ngai nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. To niĩ nĩ niĩ njũĩ harĩa tumĩte na Mrs. kana Caroline Rohio. Kũndũ kũritũ Ngai ageka wega, Ngai agakũra ciana ciake. Rĩu ti rĩrĩa akoragwo atĩ agĩthiĩ ũguo, akorwo athiĩ na gĩkari kĩnene Ngai nĩamũrathimĩte, no athiĩ gũkona mũtumia ũcio meciria make Ngai mũhe thayũ, mũhe thayũ, mũhe thayũ. Ũmũthĩ ũyũ atĩ nĩwe ũnjĩraga maitũ tekũnjĩraga agĩthekaga na kanjĩra nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ egwĩka wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Nĩ kũrĩ mwarimũ ũngĩ wĩtagwo Mire Mwangi. Mire Mwangi nĩ mwarimũ na nĩ angenagia mũno, nĩ principal. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega nĩ tondũ wa ũtugi wake na tha ciake. Tiguo ahanaga, aca nĩ tha cia Ngai no ũtugi wa Ngai. We Ngai akamũhanda akamũrũgamia. Na nĩ aranjĩrie nĩ arenda tũkamũre nyũmba yake. Ngai akamũhanda na akamũrũgamia nĩ tondũ wa wega wake. Ndũkanathake ũkĩdivorce nĩ mũndũ gĩciparate, mũndũ agĩkweherera ũtarĩ kĩka na kĩna twana nĩ tũnini ndĩ tũgĩthiĩ cukuru. Ũmũthĩ hinya wa Ngai no ũhoti wa Ngai atĩ no arũgamere mũndũ. Nĩ kũrĩ Ngai nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũtaconoraga arĩ othe mamwĩhokete. Ũcio ti mwaganu, wamwĩhoka ndũngĩcaya we mwenyewe. Koguo we wĩ maciaro ma wĩra ũyũ Ngai arĩtie ũhoro waguo. Koguo nĩ wega gũtaũkĩrwo na kũmenya ũrĩa Ngai arakwarĩria na ũrĩa Ngai arakwĩra nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake na tha ciake na wĩhokeku wake, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene na Ngai mwĩhokeku. Koguo ũhoro-inĩ wa iroto na cioneki twĩ harĩa tũtigie ũhoro wa rĩrĩ hwa-ini, tugiage na ihinda rĩa gũtiga after twarĩkia ũhoro wa mahoya ma hwa-ini. Ndũkaroragĩre tarĩu ndĩarĩirie thimũ yakwa ira tondũ Ngai onake no aranjarĩirie kũhetũkĩra ndungata ĩngĩ. Ndungata ndĩreroragĩra mũthenya wa ira hwa-ini, ndĩarĩirie thimũ ĩno, ndĩera thimũ yakwa, we ũtanoka no ndakomaga na ngokĩra. Tiga ũguo ngomaga nawe hakuhĩ ngamĩigĩrĩra hau gaculi-inĩ nigetha alamu ĩnjĩte rũcinĩ tondũ wa toro. Ndĩramwĩra we ũtanoka ndokĩraga na rĩu nĩ ngũtigana nawe, ndũgũcoka gũkoma rumu mwĩra ndĩrakoma. Nĩ ndĩamĩarĩirie ũguo hoe. Koguo rĩ, Ngai witũ nĩ mũnene. Koguo nĩkĩo twĩra ũhoro wa ũingĩ wa ũhoro. Kwĩrĩ iroto imwe andũ marotaga tondũ watinda ũgĩciria maũndũ macio o ũrĩa matariĩ, o ũrĩa mahana. Watinda na ũhoro ũcio tu. Ngai arotũteithia. Jinja warauga hai Reverend, niliota nimegongwa na gari pamoja na mtoto wangu, lakini mwenye alinigonga alibebwa na polisi na nikapelekwa hosi. Aigwara ile akirota na mwana wake. Riwe no ahiwe kuga woi mitino yothe ya barabara iroto mane haragane. Ui no mwana Ngai araria nĩ gakenge karĩa ge thĩinĩ wake. Bare mwarahũkĩre ya Kigongona ĩgũthekana kau. Atoro thibitarĩ nĩkũ. Thibitarĩ irĩ ti kũrigitwo, rĩu nĩ wambĩrĩrie kũhoya. Nĩ wega kũhoera ciana ciaku gacikava na thakame ya Jesu Kristo. Bright. Na nĩ nyendete tũindo twa white mũno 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 mũno. So nĩ ndarĩ gacuka ndathiaga nako ka white.
nigatigaga scarf getagwo ati riu ngithi nyende kindu niyo na kingikorwo kihanaine ndiri shughuli riu ka kikoi kau kari ka white ria ndathire ngienda kikoi kiu muno ri ndagurire ciri ciothe ngigura iri set imwe 12 eu koguo ndwimenya ukunyona na kwa muthe ugage atirire Reverend nake atiriga gacuka karia ndaigaga thi na no kega to ni gatuma mundu akandathima na kindu akaja Reverend nawe cenjie gaka ni wathie na kumuno ngamwira we ndathima nako Ngai akurathima riu koguo kikoi kiu giakwa ni ndakiroraga muno kikoi giakwa riu kiroto-ini ngiona kikoi kia white ngiona mutumia ucio kethambira kanitha nethambira kanitha mararite kanitha mahoya ethambira shuka wakwa maria atumia ciothe ndonire na ndamwirire moire nguo ciao cia thiini makiambia kuhiha na shuka wakwa andu aria manathi handu ringi ugathi ukaga nguo ya gucenjia uguo niguo twika akihiha na shuka na kikoi giakwa koguo ni kwari imwe cia red ni kwari imwe cia black ni kwari imwe cia k ni kwari indu imwe cia k koguo kala icio ciothe ciokire kikoi-ini kiu giakwa kia white na nikiandurire muno arafu oka na niki wet agithinikirire thutha wa gite ki hau njikaragira haha thutha niho magithinikirire njatha-ini hau thutha magithinikira hau shuka koguo ni ngicoka guka ndakorire kikoi kiatukana na ruthera kimurie unjikirie uguo niki muregire kuhoya ngimuonie tutauru ngimuranie ni thia na tutauru tutu tuingi muno ni mungihoire tutauru tutu na ningihotire kuhe o mundu gake niguo ndamwirire koguo niho anjirire aca niguo ruta gituro ni kikoi kiu muno ngimura ni mwanjeheria muno to kiu kikoi ndingihuthira ringi koguo he maundu Ngai ageragia kunguuriria ma mutumia ucio na atumia acio mari nao na ngimwira riu niguo twathire ngimeta othe tugikara wabici ngimera ntukwaria maundu maya to ni mwanjika uru muno niho mathire madindikite makidindika giti-ini na nima na maundu macio mothe makiumira uguo no muthi matithomaga kuu na ni undu wacokire kuhatiriria ngoro yakwa muno bara cia korirwo nene muno hari ni ngihakwo giko kiria ndonaga kikoi-ini giakwa ndahakirwo giko no Ngai ni mwega na ni mwihokeku ni bara cingiarahuka na cindorie ni ndi mundu andu aria mariraga magakira horera na ndageririe gwita mwe twarie ngigwa urucio ni muingi ngoro yakwa reke ndiwarie amwe magiuka amwe matiukire koguo ngenda kuga atiriri ni kuri maundu mamwe haha thiini wa riria wiki wa uhoro Ngai akuguragiria ni ngirota na ngitoro ngiruka ngunie maundu maria kana kayelu uguo no taguo ngoro yaku nawe menyaga maundu maria mahithe ngoro-ini na thiini koguo tutaukirwo riria uhoro wa Ngai no uhoro tari wa Ngai tondu kioneki na kiroto kia Ngai gi thayo tono weka keni igua kina thayo no gigi kingi gitiri thayo gikoragwo kinagu koguo ari thaitha tuna ndeka 44 koguo tondu wa wingi wa mihango tumaga mundu arote na ningi na wingi wa ndeto wonanagia ati ni kirime maundu mega wagiokeini aroria good morning Reverend, what's the difference between a dream and a vision please ni turerutite na turashiga na YouTube-ini yakwa na tukiuga kiroto ni kuheo tuheagwo horo no kioneki ni kuoyo tuoyagwo tugathi tukonio ndu ukareho kona mundu oirwo auga ati ni thire ndona ndaumirirwo ni mundu muna no kiroto-ini wiguaga ni uhoro uraheo ukoragwo kiheo uhoro utekuona live no kiroto-ini ni kuona tuona akioneki ni kuona tuonaga maundu tukamenyithio uria murwa mundu augaga ni kuoyo ndoirwo guo gitwaro gituamba-ini kiu kiari kioneki thiini
wa Ezekieli 37 nĩ kuona au onire agĩtwarwo. Koguo nakĩo kĩroto nĩ rĩrĩa twaikara twarota. Tarĩu mũndũ gwĩtwo Joseph nĩ kũrota arotire na akiuga nĩ arotire 37 nĩ wena akĩoyo wega na agatarĩria wega atĩ oririo na rĩrĩ nĩ kũigua ndaiguire ta njigĩirwo guoko kwa Jehova, ngĩgĩcoka ngĩigua ta njoetwo nĩ roho wa Jehova, akĩnjiga thĩ handũ gĩtuamba-inĩ gatagatĩ, nakĩo gĩgĩkorwo kĩiyũrĩte mahĩndĩ. Koguo vision nĩ kuona tuonaga, ato kuoywo nĩ wĩiguaga, ndirĩ hau na ndirĩ haha. No mũkorwo kanitha-inĩ tarĩu ũrĩa ndakwĩra hĩndĩ ĩyo monthly prayers, worship experience, nĩ kuoyo ndoirwo ngĩtwarwo kũndũ. No mwĩrĩ wakwa ũkomete hau kĩgongona-inĩ, andũ aingĩ matingĩanyonire tondũ waita iria ci hau mbere. Koguo ngomete ũguo. Koguo nĩ ũkoyo ũgatwarwo handũ, ũkonio. Iyo nĩyo nĩ vision, nĩ kuona wona handũ hau. Koguo kĩheana ũhoro wa hau, ũkaigua mũndũ arakũhe ndwarirwo kanitha mũna nderwo ũguo, ũgatwarwo kũndũ, ndatwarwo kũndũ ũguo. Mwathani arotũteithia atĩ rĩu koguo kĩigua na mũndũ oyagwo no nĩ Jehova Ngai, nĩ roho wa Ngai. Nĩkĩo raigua Ezekieli araiga maũndũ maya, ndaiguire tarĩ kuoyo njoetwo na guoko kwa Jehova, ngĩcoka ngĩigua nĩ njoetwo nĩ roho wa Jehova, akĩnjiga. Tũtwaragwo tũkaigwo nĩgetha tuonio. Johana woguorio nĩ kuonio, agĩtwarwo agĩthiĩ kuonio, nĩguo augaga atĩ ndarora kanua gake karaumwo nĩ nĩnĩmbĩ, nĩ kuona onaga nĩ nĩnĩmbĩ. No arĩ ũtoro, no nĩ kuonio aronio. Mwathani arogĩtũteithia, tondũ nĩ mwega, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Koguo na akinya kuo kĩrote nake akĩngereria hakuhĩ namo, ngĩmathiũrũrũka na atĩrĩrĩ ngĩona, very physical but in spiritual realm, spiritually nĩguo arona, ngĩona atĩ marĩ maingĩ mũno mũno kũu gĩtuamba-inĩ kĩu, na magĩkorwo me momũ mũno ma. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩnjũria, mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya rĩ mahota gũcoka gũtũra muoyo? Niĩ naniĩ ngĩcokia atĩrĩ, Mwathani Jehova, we nĩwe ũĩ. Koguo ona no mũhota gũkorwo mũikarĩte na mũndũ, ũkonio ũndũ wa mũndũ, ũkonio ũndũ wa mũndũ, kana ũkonio mũndũ ũcio ũrĩa hana. Ona leave alone ona atĩ mũikarĩte na mũndũ ona haha, no ũkorwo rĩngĩ ũrathoma ndũmĩrĩri ya mũndũ ũkonio mũndũ ũcio ũrĩa hana. Na nĩkĩo ndakwĩria, angĩkorwo mũkinyanĩtie hau na Ngai, rĩmĩra ndũgũ ĩyo, thingatĩrĩra ndũgũ ĩyo. Thĩinĩ wa Hebrews chapter 6, thingatĩrĩra, rĩmĩra ndũgũ yanyu na Ngai. Koguo nĩkĩo ũrona andũ aingĩ, ona wathoma Jeremiah no ũkũigua no arerwo. Koguo rĩ, nĩmo macio tuonagio nĩgetha, na Ngai atuonagia ũguo nĩkĩ? Nĩgetha tũtaũkĩrwo, ũkonio ngoro ya mũndũ ũrĩa hana, nawe ndũkagĩage na mĩario mĩingĩ, ũgakiraga no keraga Ngai hitha na ũhithe tu, hitha. Nĩkĩo ũiguaga ũhoro wa anabii, nĩkĩo ũraigua tene metagwo oni maũndũ. Ona nĩgetha Saul athitĩrĩrie maguta nĩ Samueli, ndungata ya ithe ya mwĩrire nĩ tũthi kwĩ muoni maũndũ, mametaga moni maũndũ, to nĩ monaga mahiũ akuona. Ona no ũkorwo ũkĩiyũkia kana Ngai akuonie, kana gaka gagatuĩka gĩkĩ, kana gaka nĩ gageka. Mwathani arotũteithia. Koguo ũguo nĩguo ĩtariĩ. Koguo twĩmenyerere tũtikarote iroto citũ cia mĩhang'o, tũhe Ngai kanya ga kũhurũka, mĩĩrĩ no ĩkahurũka.
na twathi hindi ya gukoma to niguo Ngai eragia muno tugie na ihinda tutie gukomaga mathaa meri kana matatu tugie na ihinda ria gukoma na ni tufati gukorwo na kanya ga kwariria thimu ici ni iratuma tutikaririo ni Ngai neno ino ni ndamathia ni kumerie meragia tondu kila ndagika ona kwaria na thimu muno gutungata muno na thimu tikuo wika kiria ti Ngai nginyuka tondu ingituta ingitinda ni guikara haha twaranirie na inyugo turaria no ndauma haha kuma thaa 5 ni kuri thimu cingiraga nigetha ndimaririe immediately na ndietikagira ni njira Ngai he andu aria urenda ndungata muthenya umuthi he andu aria urenda tukorwo tukiaranirie nao muthenya umuthi niki thimu ino ni gutuma tondu through kwaraniria gwakwa na Ngai na kuhe Ngai kanya nikuo ngutumaga nie ngure kiroho ndikuraga ni gutungata ni mundu akumwana ohiga ni ure mwarimu arathi na mbere kumuthomithia ugathi kugira kaugi haria ukarehe haha mwathani arotuteithia koguo thuru gutungata ni kuruta ndiraruta ni gufatara gwikirirwo koguo ni gufatara ihinda ria kuhuruka na nigetha Ngai anjaririe na nini gufatara guthikiriria kihunjio kana guthikiriria kiugo kiria ngurekerio murekio ria Ngai arenda njigwe ndumiriri yake tondu na ni ngithie ni guthikiriria he mundu uria Ngai arenda thikiririe koguo ingituika kila ndagika ngirikia haha turaria na Joe Peril ngirikia uguo Milka Karoli ngirikia uguo Jokira Hab ngirikia uguo ni mwenyewe ti gukura kiroho ndiriukaga hangaria matuhu koguo ni tuhe Ngai kanya ga kwaririo na nikiorona tukiaria niguo mundu akiuga Ngai ni arandeithia nasikia ninahimizo ndani yangu na kiogia ukakaga Ngai ni aranyonia ni ndona ni kuri mundu wi guku Ngai aranyonia maundu macio ma kuigua na kuona tutingimona tutangihe Ngai kanya tuthondeke turafatara kihuruko tutikaragie matuhuhu nyona ni mwe ndihiukaga Ngai wa munene munogu agikorwo nginya thaa ici ndigwa ndihurukite wegari ndihuruke no korwo he kindu ndiahoya in 2024 ndiahoya Ngai andeithie kugena ihinda ria kuhuruka ni tondu wotungata ndira Ngai andeithie muno nigetha nguru na ihinda ria guka kurutana kiugo kia Ngai nguru na ihinda ria guthi nyumba-ini ya Ngai nguru na ihinda riakwa na family yakwa nguru na ihinda riakwa na shukuru nigetha ndikai gukorwo maundu macio mothe ni marorete njage kanya ga kuigua Ngai guthikiriria Ngai koguo ri mihango miingi mururo muingi ni utumaga andu mage kuigua Ngai ukarota maroto ukona cioneki itari na Ngai mwathani arotuteithia ari thainya tigiti ndaika 6 reke nyambe njikirie hanini ni ngucokerie turore kiundani sana kuhusu ndoto na maono dreams and vision ndoto na maono iroto na cioneki ngimauga cioneki na ngimakauga cioneki gikuyu kia ng'ati na kuria ruguru tugaga cioneki na inyu gukumuga cioneki haya o ciothe no njega bata ni urataukirwo Ngai amurathime ni to ni mwihokeku na ni mutheru koguo kiria kiragire tuone iroto njega na cioneki njega ni to tutiri turatuika andu mataigiritwo ni uhoro wa Ngai thiini wao nigetha tuigue uria Ngai arenda na twari uria Ngai arenda Ngai amurathime.
magekira Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria waragereria ria makwihokete Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria waragereria ria makwihokete Jesu riria warithi wareheirwo mutumia wakorirwo agitharia ukirwo niagiriire kuragwo tondu ri mwaririria ukira kirindi uria utari wehia akorwo ari wa mbere kumuhura kirindi kiguo gikiura umwe kwa umwe mutumia onoguo kimenye Jesu wewe mwaririria Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria waragereria ria makwihokete Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria waragereria ria makwihokete mutumia mumaraya akimenya wihia wake agiuka agigucaria agiguthambia na maithori akiuna cuba wake agikuhaka maguta agikuhura na njuĩrĩ ciake akiruta igongona rĩake kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesu wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra
Thank you. Ndacokereria Ngai witũ arogocwo na mbarario nĩ tondũ wa wega wake, no ũtugi wake na tha ciake no ũnene wake na ũnene wake, na nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru na Ngai mũtugi. Ciũria nĩ nyingĩ iria ndĩrorio kana iroto nĩ nyingĩ iria ndĩratarĩria. No ndĩro mitambo ina kwama itakuwa poa, nĩ kwagĩrĩra kwa hinya wa Ngai. Tumiaririe na tukamĩra atĩrĩrĩ, Ngai ena uwezo na Ngai nĩ mwĩhokeku. Maũndũ mayagĩrĩre nĩ tondũ wa hinya wa rĩtwa rĩake. Ũhoro ũyũ nĩ wake, TV ĩno nĩ yake, na nĩ egwĩka wega. Ijui nĩ gũkwagĩra nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na tha cia Ngai. Geithĩka rũci-ini Reverend, ũrutani waku nĩ mwega, nĩ mĩtambo nĩ ratũhĩtĩria ta hau ha kũrota na iria hatina rĩkĩrĩra wega. Pole sana. Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ kwagĩrĩra nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na nĩ tũrathaitha Ngai na yagĩrĩre na poleni sana. Wega nĩ icokagĩrwo, nĩ igũcokerwo. Mwathani arogocwo mũno. Mũndũ wa Ngai, mũndũ angĩrota na one mũndũ akuĩte na mũthenya wa mathiko, mũthuri wa mũtumia ũcio na ciana ciake gũtirĩ warĩraga, mwanake ũrĩa mũkũrũ nĩ nyama marĩaga na arata ake, matiarĩ na ũguo. Nĩ kuuga atĩa? Atĩ mũndũ angĩrota na one mũndũ akuĩte na mũthenya wa mathiko, mũthuri wa mũtumia ũcio, nĩkuo andũ marĩragĩra. Andũ matikorwo na wĩra wa Ngai, koguo gĩkuũ gĩa kĩroho andũ matikĩrĩragĩra. Kana andũ macai, nĩkĩo ũraigua bibi kiugo kĩroiga atĩ matirĩ ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jakubu, matirĩ ruo rwa kũgurara kwa Jesu Kristo. Atĩ haiya na nĩ aragaire mwana, andũ matiaga gĩkuũ gĩa ũguo. Muthi ũrĩte igwikenia backslide tigana ko gatumio ngĩkona ũgaratinda no thigu no theru no horo wa nĩkĩo ũrona ũrĩrĩ ũragana. Na nĩ kũrĩ positive dreams and negative dreams, nĩ kũrĩ warning dreams. Nĩkĩo ũrona na rĩrĩ ũragana na banene rĩu nĩ hĩndĩ wĩkuo. Ndikura nĩ nduragwo mũno nĩ mwĩrĩ saidela backside kageria kũmwĩra ng'ania ndũkarĩkĩrĩrie na mwĩrĩ tumĩte kũra vision tondũ oirwo agĩtwarwo kĩroto-inĩ. Nĩ twahunjagia nake, twahoyagĩra nginya kĩoro nake. Rĩngĩ athire kĩoro mbere yakwa 20 minutes kĩrĩa agũnani ngacoka ngaingĩra tũkahoya Ngai hinya kiugo-inĩ gĩaku. Koguo no kangĩmwĩra nĩ gũtigana tũratigana. Ithe ndiye ukanĩtie gũthiaga irabu, ithe ndiye ukanĩtie atĩ wagũrĩrwo njohi ũkera andũ nĩ ũkũnyuĩte nĩ ũnywa mĩcuba ĩrĩ ĩtatũ tondũ nĩguo meraga atĩ athiaga kĩro nĩ andũ nyua tondũ andũ mamwe nĩ mwaganu mũno. No ndarĩ mwaganu, ndarĩ mwaganu. Andũ mamwĩraga nyua njohi, ndũkĩnyua heyo cuba hau nimejieka chupa tatu. Ngamwĩra tiga kũmeraga ũguo, merĩ ndũnyuaga. Haha ngĩmwĩra kĩroto-inĩ gũtigana tũratigana. Ngai nĩ atũ-separate, igũrũ nĩ rĩa atũ-separate. Kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ waku tikĩo kĩrĩ thĩinĩ wakwa. Na nĩgetha ndũkahage kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wakwa gĩko nĩ ihinda rĩa njetũkano. Tũkĩhinga kũrĩa na kũgetha tondũ muoroto warĩ ũnyitĩrĩre ndũri ũthingu. Na nĩ ũnyitĩrĩre ndũri ũthingu. Ngai arotũteithia. Koguo no ũkorwo ndauga ũguo ngiuga ũhoro wa haha. Gĩkuũ gĩa kĩroho nĩkĩo kĩoneka gĩtarĩragĩrwo nĩ mũndũ wothe. Andũ mako tũkĩonete ingĩ makĩgwa. O shaitani wakĩgũire nĩguo ngĩarĩraga ũngĩ. O shaitani wakĩgũire akĩrutwo kũrĩa matu-inĩ agĩbacanio gũkũ thĩ. Andũ nĩ akũgwa we nawe ũguo. Koguo gĩkuũ gĩa kĩroho andũ matigicayagĩra, matirĩ ruo. Ona mationaga tarĩ ũndũ. No nĩ ruo, nĩ ruo mũno, nĩ ruo. Koguo gatagatĩ-inĩ ga cioneki ciothe na iroto ciothe nĩ wega gũtaũkĩrwo, nĩkĩo tũbatiĩ kũhoya. Harĩ ũndũ erirwo nĩ Ngai. Erirwo atĩrĩrĩ, Danieli thĩinĩ wa rĩrĩ, Danieli rĩha thĩinĩ wa Danieli 9:rĩ,
ni tubati kwira Ngai ikira maundu maya meri thiini wako thiini wa Daniel chapter 2 ni verse 21 kana verse 22. Daniel chapter 9 verse K. Page 22. Wow. Daniel ugati nake agikijariria akimenyithio horo akiugo atiriri Danieli ndakumirira riu nigetha nguhigie ukuukirwo ni maundu macio meri nguhigie no kuukirwo ni maundu agithongwira ugati ati riu maundu mari mutubatiko ati umiriro Ngai amurie ndakumirira Danieli nigetha ndakumira nigetha nguhigie na ukuukirwo ni maundu ni tubati gukorwo na kanya kau ka Ngai Madiko maraiga atiri in Daniel chapter 9 verse 22. And he informed me and talked with me and said, now God Almighty, he was the one who was speaking to Daniel. O Daniel, I have now come forth nigokadoka to give you skill and understanding. To give you skills and understanding. Oku kamakanika yuramwira ni doka Danieli. Naramwirira ku ni doka Danieli. Bit kioneki kana kiroto-ini as long as ni oka ni doka richo. Nigetha nguhigie no gino kuoku wa maundu. Nigetha ndaukiro koguo thimura muramenyana na Ngai thimo athiage kuhithurageria. No ndungimenya Ngai wina kuma waganu-ini. Asha. Thimura mukuhiriria thimura thi ukimutaukagirwo uri atari no uri hana nikiaramwira Danieli ndoka nigetha nguhigie no kuukirwo ni maundu. Ndeririria Ngai ucio na ni ngwenda Ngai ucio muno. Ni ngwenda Ngai wakwa muno nigetha tutwarane nake na tuthianie nake ni to ni mwega na ni mutheru. Koguo hani ro twakiugo horwa kindu gitagwo positive dreams na kindu gitagwo negative dreams. Ciothe ciumaga kuri Ngai. Ciothe. Positive dreams ni iria ciukaga twendaga cina maundu mega. Kaini ndakura ndotire ngicimba mugunda munene muno. Ndite Ngai kuhe mugunda andu makenaga muno. No ndukira negative dreams ndenyeretio ni magui. Ngai ndeithia. Ciothe ciumaga kuri Ngai. Kiri positive dream ndarota jatana mweri ciothe ikinyinamirira. Yeri positive but matoine ma step brother ciake maketwo haha oria mabie gwetha skills makuokirwo mo na knowledge ohigirirwa maundu uria megukunina how they will eliminate you. Uimenyerere makiria ndugakorwo ati andu cio muratwarana nao andu ingi magite kumira ni iroto na cioneki na tuthomire haria ciatwira ni thiri iroto na cioneki ni thiri atoyo wakwa maundu maria ndinamo nikio raigua ati maandiko maugaga ati thiini wa Genesis 19 oigaga eni kwihitha Ibrahimu Sodom na Gomora. So iroto nyingi na cioneki nyingi itumite andu magacoka thiini wa wilderness tone maririe before docio kinyanire. Were it not for God guteithia Joseph ni angiuragirwo ni step brother because of that vision, that dream arotire. He dreamt that dream ario kwa muci ni angiathirire kirigithathi kia Rachel na Jacob Joseph because Rachel ari na ciana igiri
Joseph and Benjamin. Ewe ingi mahota gukoro warotire ati Ngai arajaragirio na ndui wigwa magitwo prayer partners. Be careful with them. Okoro tiego ikaragati ati okoro gatohoera kiwa gatufia makoro me busy muno kwandika ati arakaitu andike notebook ino yakwa hatire na thina nigetha mathi mohe. Korogo we careful, wimenyagirire kana ingi makora na ndironete ona neguo ndironete akiuma hau na ndagiconoka. Wimenyerere mohiki maingi mathatite ni iroto na cioneki tondu athire kuhingura ngoro tondu kiroto ni gituma gikinyagia mundu to destination. Kiroto gikoro kirugameire destination ya mundu physical. Nikyo igwa andu aingi makiurio kiroto giaku ni kiriku ureona atia some 10 years to come ugakorwo riha 2 years to come ugakorwo riha. Kiroto kionagia gikorwo gikiaria about destination ya mundu. So andu aingi manyitaga iroto makuohaga huthire mwena uyu mwena wa physical blessings. Kiroto kirugamagirira physical blessings. Kioneki kirugamagirira spiritual blessings tondu wonaga oguo Ngai anjitire ndikanaga class 4 na kuma hindi ndagereire bara ndito bara tiga ni Ngai wanjiragirie na iroto ni ndiuyo na kure ingire ni ndigire mwe ngiabuthire tene tonu ni ndi class 3 ndi class 4 ya ready theba ni twikite kigeranio gya class 3 no gutonya itato nyete class 4 no ndake tukite kigeranio ndio ndageretie ndari na kuria thi namba 7 to ndi ndariganirwo ndakirite andu 6 tondu aikoragwo na kuria mwisho ni tha cia Ngai. So no ndi hau Ngai ni ho ajaririe. I saw a vision akenjariria akenjita maita matatu nyumba igishake ikihoro theri na njita ria mbere ngithikuria mami ria keri ngiria mami to ndakomaga kiria nyumba itu ya kiria ya ndoro yari ya rumu 3 ni ndakomaga ria yari kitchen. Mami ni urajita mami akije ona weto witike mami tu ni ndirikanaga akirie tawa uyu wari wageni wa ngirathi akigira Bible yake metha-ini ndatigiria akietawa na igira Bible yake metha-ini agithoma akinjira we ona weto witike niguo nditikire ngitika wega muno na kwari Saturday erekagira Sunday ruci-ini. Koguo nikioneki ni kuonio ndonirio gitu gitika nyumba ikinaina kana ga class 3 mahindi tutiari ciana to ndari kimundu kinene muno. So giona ndeto nyumba ikinaina gukihoro theri iguru rikihikuka ngiona giti kiari kinene muno. So nikioneki giaga ugi gicea na andu bare kinenehera ndukone tali undu wakaire we class 7 andu magithi gubatithio ukirwo kiroto-ini ndaririo kioneki ni ngirwo undu maguthi gubatithirio hetagwo kanitha-ini wa KAG we wari wa West Indies haria kanitha-ini mbere ngirwo meguthi gubatithirio haha ndugathie tawicirio gikararia mamu wanyu hau niho mwambirie kuga ndire na roho mwega to nderuo ndigabatithio ni ngakuonia kuria ugabatithirio na muthenya uria ugabatithio ni nie ngathura koguo hau niho Ngai ambiririe gwabangwo ngero ndigathi wakugerera na bara nginya muthi uyu amwe bara ciao tutire twatigana nao tukagwo ku irathi cia ndoro ndathi haria performance yakwa ndi number last no cia read agwaga
aba mwalimu wako wa Kiswahili atagwo Mrs. Catherine Gatwiri kabagere muoyo Gatwiri agere muoyo Tuni ajira kataona kusumbua bure na hizi hesabu na hizi home science. Wewe utakuwa mchungaji. Akajira wewe ni mimi ni mwalimu mkora. Mimi sijui maneno ya wokovu lakini utakuwa mchungaji. Wewe waambie waachane na wewe. So kuma hidi utuga toke ditohera class 5, class 6. Ekerito hamuno makeria. Na ule hoya handesi yuta ya bano shukuru. No docio bare no acokire kugomera nyingi ni ithia na ndigano ni acokire kugomera Pastor Monica no yamugomeire pio mwiruti na kiria koguo ri mwiruti primary na mwiruti secondary koguo Ngai ni mwega koguo ni through kioneki gikoragwo gikinyania mundu to spiritual blessings vision no a dream shikinyanagiria mundu to physical blessings to ni kuhora he ohoro na andu ingi mageragia kurugamia cioneki cia mundu iti cioneki ni ciirwo magio andu ingi me wilderness ni to cioneki ciao ni ciarugamirio makiaga na nikio igwa Daniel arero in Daniel chapter 9 verse 22 Daniel here I am akiru I have now come to give and understanding doka Danieli de Jehova Ngai ni mwenyewe ngwihere ugi na ngwihere utaukiru okuukiru to Ngai ni amenyaga kindu giki ni gikumurigiriria mwathani arogoco na mwathani atuteithie na turirikane ni to ni mwega na ni munene Ngai na ni mutheru na ni agire kugoco kwa barario na gutugirio ni tondu watha ciake no tugi wake na wihokeku wake koguo Ngai witu ni atuteithie na aturirikane na atuike wega ni tondu ni mutheru na ni munene na ni mwihokeku na ni Ngai mutugi koguo ari thainya na daika 25 niko ni urire ringi jeri ndungorauga atetawa wageni wa ushushu wa Kigongona is just to see the faithfulness of God. Amen. Mother Gerard, please God help me. Yolanda Jeroka, I love this video. Thank you. Gai witu akurathime. Daniel Mushi, learning mom, dreams and vision, very educative. God, I trust in you. Victor na madekaga na karamu gatune ogwo ni gucioneki fatisara waja na ukiota mkienda kuhubiri na mchungaji kukiwa na mvua kubwa sana alafu makanga wanakuambia unafuata mchungaji na una nguo za kubadilisha na yeye yako nazo nikasema but nilimfuata tu na sio mara moja ai mashabiki none umarona arona mathi kuhujia no arero ni mathi kuhujia na mutungatiri wao na kero atirafuta mutungatiri na endo ina nguo cia gucenjia na ke mutungatiri ena nguo cia gucenjia koguo gutiega maroho ma discouragement matiagaga guo oni ugukua ngoro no wathikiriria Ngai ni kinyururi kiu na ndukone ati mchungaji urumirire Ngai but people outside there maikarite mihingiraini mikiraini ya barabara they are shouting makuheaga spirit ya discouragement uramurumira ndore nguo cia magarurira utaona ni kuiko ndukumo ndathi ya gari material blessings icio makari na manyumba na mundu akaga mundu agakurora kana akurora mutwe tutigakue ngoro no muthi ukuri andu matari uguo na mahana uguo riu dia kwirire umwe wokire kunyona muhunjia ndi thibitari ndukanaririe mundu ciugo cia discouragement tutia akijuria ni urarwara kaingi muno kwenda guthuthuria Ngai waku thuthuria Kigongona ni ruo tu aya ni moyo ria ndaugagiriria na kugutha guthu
mwiri uhane tari kuriuka urariuka ruo ruthire koguo wakoraga mundu aragutha mwena na mwena uyu uri cio wira uria bishop na pastor Monica marutite no wira munini na apostle Ruben uguo na kio ngirigie njikagi uguo nikitha ruo ruthirathire na hindi mundu aroka gukwira ciugo ta icio na we gitandaini ni ugwati munene muno makiria nikio turero tuheanage hinya ndiragirira na ni ngutiragirire hoyagira na ni nguhoyagire tona no cirerwo ni atumia ngi no cirerwo ni athuri ngi no cirerwo ni matata na mama maona itariho ona cia sister yakwa atigire ngenge akenge na tha ici ni kimuthuri kinene ndi kuma hindi cio nicio ndicirwa ngauga wa ndikauma wega ino Ngai tondu wa ciana ciakwa ati ndathi guthukumira ciana njike waganu aca ne cikare koguo ri ngira Ngai ndiri undu ungi ndaiga mwihitwa nawe ha ngiingira thini wa Sam thigo gutungatira na ndigacoka na thutha noguo niguo gwathire Ngai akihonia ungikwira ni kuri Ngai uhonanagia ni kuri Ngai uririkanaga ni tondu wa wega wake na tha ciake Dero network line sumbwa ni shiro Agnes kama wito ni mwana ni mutheru koguo Ngai atuhe ugi cio ngeci ni kagirira ni tondu wa tha cia Ngai no tugi wa Ngai na wiho Ngai elia Ngai amukoria kimura ni ngukuhigia urenda kwira kiroto ni gikinyanagiria mundu tu his or her destination vision ni kinyanagiria mundu tu oho owega no spiritual kiria ni Imane muigema no gutira makania tondu arugamite mwana wake ambokera Ngai ambokera gumonogosi Jesu alifana omega mokinyanderia iroto situ Maikirie Danieli rimairiku kioneki getika na thomo no Ngai ukimuragira kioneki gekinyanira wow Ngai atuteithie na twambararia Lucy Kabaraga ndahoya preaching irudiwe because we are missing a lot because of network hiccup preaching irudiwe because we are missing a lot because of network hiccups. May God have mercy. Muda iguaga uru karakara no Ngai areo gitini angali anatamalaki ni kwa sababu ni mwaminifu na ni mutheru na ni Ngai munene na Ngai mutugi ndikwaria makiri mahuto ndahota kwaria ukoro ri undu tukwenda gutonya thiini waguo ukoro ringi kwaya gukoro ndugutaukirwo ni gutundu woguo twina thina one network ni turituheire ya tuthenia ona hau twaigua gatikaria twara na hau aigua tutingiigua tiga ni tha cia Ngai no tugi wa Ngai ona ho ndungiahaigua ni tha cia Ngai Saitani agubangite ndukahaigue no ni tondu wo tugi wa Ngai na tha cia Ngai na wihokeku wa Ngai areka tuigue na tutaukirwo ni kiugo giake tugatie ritwa ria Ngai na tukaria bararia ni tondu ni mwega na ni mutheru na ni mwihokeku dario kirathimo kia Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ni tondu wa wega wake no tugi wake na tha ciake no nene wake iratugio muthi tubati gukorwo twikirite wengi na Ngai witu ni mwega na ni mutheru wengi na ituretikia Ngai ni gutuhe financial breakthrough ni tondu wa wega wake na ni gwikirwo ni tondu wa hinya wake ni tondu ni mutheru koguo acia ngini mokite na makehariria na ni ngatho muno makiria ni tondu andu acia mwena ucio wa liquid ni mokite na makamithondeka na gutiri undu ungi utigaritie riu no guthie tubati gukorwo tugithie riera-ini na tondu fedha na dhahabu ni cie Jehova Ngai ti kwaga ni tondu wa wega wake no tugiwa koguo we ngioka tu yeki yarihirwo yekirwo ni uguo tu tutigukorwo na thina no tha ici turahuthira kindu gitagwo router iria ya Safaricom koguo nikirona kwina hiccups nyingi uguo television-ini guku gwakorwo kwina thina muingi muno no Ngai witu ni mwega na ni mutheru koguo pole na mutikarakare aca tuhe Ngai ugoci wothe na gitio giothe ni unene wake utorona haha
nitha o haha tuli nitha tu tukamihwe goshi Ngai ni twagucokeria ngatho na twakwambarania na twakunenehia thengio ni utugi waku thengio ni tha ciaku na wega waku twihitha thakame-ini ya Jesu Kristo na thiini wa mwaki wa Roho Mutheru tukihoya Ngai utwarane hamwe na ithui no tuikarie twagucokeria ngatho ni haria twaigua kiugo na haria kwagia na thina wa network ni uguthamaka tondu riera riri ni riaku ni tondu wi mutui tuhe mbeca nigetha tuhote gukorwo tukirihira internet wengi nigetha uhoro waku huthe mihunjirie TV-ini na mihunjirie ya online mihunjirie ya ona ya kanitha-ini ni tondu wa wega waku ndarathima thuri na atumia na kena iritu ria tuma nao na ciana ciatu na ciana ciatu iritu ndari utugi waku tha ciaku na wega waku thiini wa ritura mwathani witu Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho wi hau na no wende kuhonoka ni kwenda gucokerera Jehova Ngai cokero thutha wa kuga mwathani witu Jesu Kristo muru wa Ngai ndi mwihia ndahoya kurekerwo mehia ni mwaganu makwa thambia tu na thakame yaku Jesu Kristo na ni nguthera andika ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene kuma muthenya ndahonoka na ndoimbura na kanua gakwa we wiki Jesu Kristo muru wa Ngai wi mwathani na muhonokia thiini wa ngoro yakwa ndacokia ngatho ni amahonoka ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo na ndaria kirathimo kia Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru amen amen Ngai akurathime na Ngai witu agwike maundu mega ni ngatho ni ihinda riu ithe witu aromurwirira na muonekanire ni tondu ni mwega na ni mutheru na ni agiire kunenehio na ni Ngai wagiriire kwambarario na ni gukwagirira ni tukageria kurora muthenya wa rucio nigetha tuone ai mam naitwa Esther kutoka Kiserian Kajiado North sijapata namna yote ya kufunguliwa nyumba please ni help Ngai witu ni mutugina ni mwihoke kuna ni mutheru na ni Ngai mwega na najua yeye ni mwaminifu na ni Mungu mkuu nikio ndimwiraga bata wa gukorwo Kigongona-ini turaririe nake ira na aranjira ikarite kundu ku mieri kenda Dema mieri ni kenda ni mingi muno gukorwo wi kuu na ndurathie Kigongona-ini nikio rona mutumia uri anyitwo ni thina na nikio igua hingo ciothe njokagia nie andu ni marakaraganenie to mundu okakanjira ndire na mutundire na shukaga uthoma kanitha ku ati thoma kundu kuno pastor witu ndari na uwezo wa guteithia mundu ndimwirite na ndari undu ureka no kundora kamera ni burara la kandora no uthoma kanitha ku nigetha kuma umenye atiriri mundu ucio atari atia kiroho-ini na tikindu kingi tiete ndingio mobilize andu haha na makurihire nyumba no kwe ukorwo Ngai akuigite hau umumenye na thuru iroto-ini acio nekini ni tukwiruta uhoro wako ni modeli twandikire hau uhoro wa kumenyana na Ngai to Ngai niendaga nigetha utaukwo Ngai nigetha Ibrahim mwite na titheru muheani ndagia mwitiri urogu koguo ri uhoro wa helpline utumite andu makaga kurugama Ngai-ini gweterera Ngai na kwihoka Ngai na kwirigirira Ngai we wiki Ngai witu tuteithie ni tondu ni mwega ni mutheru na ni Ngai mwega ru tutangithinika turathinika ni kindu gitagwo internet no gwira tugia na tiete ni mbeca nyingi na ti mbeca nini nikia ndikana ni ngiri 85 na ngiri 85 ni nini na ni nyingi no nginya Ngai atugererie gacira-ini gaka nigetha ria tukaheo tutikana thake tikindu giothe ati rugamai to ni tucagi tungiacanga ndagika tha ici ngiri 85 na ihinge no ni kuri njira imwe Ngai no aririe mundu na kivyake na ku no ni ti njira ciothe cirehagwo haha ni tucangeirwo twe tha ici Ngai ataritie na ataugite koguo kwi maundu mamwe Ngai atuhetũkagĩria nigetha tuthomithie na turute nigetha tumutaukirwo na tumumenye ni tondu ni mwega mundu ajira Reverend uricokera urutani wa muthenya wa muthe producer wakwa Jimmy Kiongo ni araigua rucio muira nyingire si tunaweza rudia hiyo kutoka 7 tugacokera turicokagira go from 7 uria twerutwa muthi tugacokera kuma rucio 7 am
riu haria ngaingirira thaa 2 tukore wathiathie na mutikamake rwatithete tiru ati ugikumithia ti roho cio rotomo haragane tigana naguo ni wira wa Ngai ni ndaria maria Ngai ekwendete muigue na matumanyu ni modauga macio no maria Ngai ekwendete twirute ni mumoigue no macio mage Ngai atekwendete ri achia Mungu atawale kwa sababu ana uwezo na ni mkuu. Nimeshukuru sana haduini ya producer kwa Jimmy Kiongo ndire no ndungi Kenya bethi huruke hanini tugicokagiria Ngai ngatho ona nini ngucoka nyingire na ni ndie niki gituma akagie tondu no ko ngua ngathi nako kuria kienda ngekira TV ni ngamberia guthikiriria kihunjo kiria kiuma kuo na njigua na gatithiururukaga ndimenya tha icikara githiururuka niki no Ngai ni mwega na ni mutheru Ngai amurathime na mwike wega bye bye.